Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Tũtiagĩrĩirwo kũhurũka nginya rĩrĩa kĩndũ o gĩothe gĩ thĩinĩ witũ kĩambĩrĩria gũthathaiya Ngai. Ũthathaiya nĩ macokio maitũ ma wendo ũrĩa umaga ngoro-inĩ ya Ithe witũ. Nĩguo Ngai. Ĩya. Kĩrathimo gĩakwa nĩ ũkĩũĩ. Na nĩkĩo rĩu tũragwĩtĩra worship experience ĩrĩa tũkoragwo nayo o kiumia gĩa kerĩ kĩa o mweri kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church, Gĩthũrai 44. Tumũra kanua gaitũ twakwĩra wĩ wa ma. Watumũra tũnua twitũ twakwĩra wĩ wa ma. Wĩ wa ma Ngai. Wĩ Ngai wa ma. Wĩ Ngai wa ma. Wĩ Ngai wa ma. Mũtige kũiganania na Ngai ingĩ. Nĩ ũkanyitanĩra na ithuĩ tũgĩthathaiya. Nayo Theophilus Band matigatigwo na thutha thĩinĩ wa mathaithana maya magĩtongorio nĩ Apostle Ruben Kuria. Nĩ nyĩmbo tũraina tu Ngai, no korwo thĩinĩ witũ mũtũra muoyo tũkĩruta igongona rĩrĩ rĩa gũkũmatha Ngai. Ĩtĩkĩra kwĩyonania mũtũra muoyo, ĩtĩkĩra kwĩyonania Ngai. Lord, we worship you, Jesus. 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 Nĩtwagũtĩĩa. Eh, eh, Ngai, ĩtĩkĩra kwarũkia hinya waku. Ĩtĩkĩra kwarũkia hinya waku. Oroho tũkorwo na kahinda ga kwĩruta na kũgayana kiugo kĩa Ngai mũtũra muoyo tũkĩreherwo nĩ ndungata ya Ngai Archbishop John Gĩthĩrĩ. Kanitha wa Korinitho warĩ mũheani mũno na warĩ mũtana mũno. Kanitha wa Galatia warĩ kanitha wa kũnyita andũ ũgeni na kanua. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Paulo akĩrũthĩrĩria akĩona kanitha wa Aefeso ũhoro wa kwĩnyihanĩria gũtirĩ, ũhoro wa gwĩtigĩra Kristo gũtirĩ. Na haha ũmenye haha thĩinĩ wa gũkũ bũrũri-inĩ ũyũ wa Efeso, kanitha-inĩ ũyũ wa Efeso, Johana wa Injili kana Johana wa kũguũrĩrio nĩkuo akuĩrĩire akĩraga andũ endanai. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ũguo tũgĩthiĩ na mbere na worship experience itũ, tũkwendwo tũnyitanĩre mũno, tũgĩe na wendo mũno, twĩtigĩrĩte Kristo. Ndũrĩ haha nĩgetha ũmenyekane, ndũrĩ haha nĩgetha thauti yaku ĩiguĩke, no wĩ haha nĩ tondũ wa gwĩtigĩra Kristo na kwĩnyihĩria Ngai ũrĩa we. Mwathani arogocwo. Ririkana, igongona rĩrĩ rĩgakorwo kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church, Gĩthũrai 44, tarĩki 10 mweri ũyũ, kwambĩrĩria thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Theophilus Church, Gĩthũrai 44, ĩ harĩa along Kamiti Road, Sokoni Stage next to Akan Energy petrol station, opposite Rista Supermarket. Ĩ hihi we nĩ ũgakorwo kuo? Niĩ nĩ ngakorwo kuo. Theophilus TV nĩ kĩgongona kĩa Ngai. Wenda kiugo kĩa ma kĩa ũthingu na ũtheru, wĩrorere Theophilus, mũrata wa Ngai. Theophilus TV nĩ kĩgongona kĩa Ngai. Wenda kiugo kĩa ma kĩa ũthingu na ũtheru, wĩrorere Theophilus. kũmba thĩ ona indo ciothe nĩombire Adamu na kĩũmba Hawa erĩ mahoreranagie Ngai na Jesũ na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ Adamu na Hawa erĩ marĩkia kwĩyonia njĩra makĩigua watho wa ngoma Ngai nĩamatiganirie Ngai na Jesũ na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ. Athuri othe a kanitha mwĩtanĩra e Ngai tũragai mwendanĩte kinya mũthenya wa gũkua Ngai na Jesũ na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ Athuri na atumia mwĩtanĩra e Ngai tũragai mwendanĩte nginya mũthenya wa gũkua Ngai na Jesũ na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ. Iguai anake na airĩtu ona tũkenge mwarĩkia gũciarwo nĩ kĩgongona tũragai mwendanĩte Ngai na Jesũ na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ Ũyũ nĩ watho wa Ngai Jesũ nĩwe mũira waguo maheirwo andũ arĩa atheru matũre makirĩrĩirie Ngai na Jesũ na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ. Jesũ ayatũmwo watho cia matũrire mengoro ĩmwe tondũ othe nĩmeninĩire ũgĩ ũrĩa wamũciarire Ngai na Jesũ na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ Arĩa maregire Ngai makĩiya maathani make magatongorio nĩ mwĩrĩ metagwo thũ nĩ Jehova Ngai na Jesũ na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ. Ndamũthaithĩra andũ acio mũtikamathikĩrĩrie tondũ mekũmwĩra mwĩhie maathani mũikare tao Ngai na Jesũ na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ Jehova arĩkia kũmba thĩ ona indo ciothe nĩombire Adamu na kĩũmba Hawa erĩ mahoreranagie Ngai na Jesũ na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ. Wĩ mwega Ngai na wĩ mũtugi, Jesu kĩgongona gĩtheru. Ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe na kũiguĩrĩrwo tha nĩwe, ngĩmenya atĩ we nĩwe Ngai wakwa. Ndahoya wĩtĩkĩre kũnjiguĩrĩra tha, wĩtĩkĩre gũthambia na gũtheria na thakame theru ya gatũrũme, wĩtĩkĩre kũnyamũra. Wĩtĩkĩre kũrũa mbara ciakwa ciothe na wĩtĩkĩre kũhotana. Ndakwĩnyihĩria mũno nĩ tondũ we nĩwe Ngai. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa ũgitĩri, nĩ thengiũ nĩ tondũ wa ũhotani, nĩ thengiũ nĩ tondũ wa ũmenyereri waku. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Ngai. Nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩ ũgũtũtigithũkania na ikuũ ciothe cia Caitani, na nĩ ũtũtigithũkanĩtie na ikuũ ciothe iharagĩrĩrio nĩ mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame, na ũgatũtigithũkania na ikuũ ciothe cia kũrutĩrwo magongona kusimu, ũgatũhotanĩra nĩ tondũ wa tha ciaku. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra mũno. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha mũno. Ndakwambararia mũno we Ngai wa igũrũ. Ndakwambararia mũno we mũrĩithi mwega. Nĩ thengiũ Jesu kĩgongona gĩtheru. Nĩ thengiũ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Nĩ thengiũ Mwathani nĩ tondũ wa ũgitĩri na ũmenyereri waku kũna. Ngai wĩ mwagĩrĩru. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, na gũtirĩ Ngai ũngĩ tũkwambararia tiga we. Gũtirĩ Ngai ũngĩ ngũtungata tiga we. Gũtirĩ Ngai ũngĩ ngũgoca tiga we. Wĩ Ngai, wĩ Ngai, wĩ Ngai. Tũthererie kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus TV, mũrata wa Ngai, to nĩ gĩaku. Nĩwe twamũrĩire kĩgongona gĩkĩ. Tũthererie kĩgongona gĩa Theophilus Church, tondũ nĩ gĩaku. Nĩwe twamũrĩire kĩgongona gĩa Theophilus Church. Gĩtigũtukana na maũndũ ma thĩ. Gĩtigũtukana na biacara cia mũhuro wa riũa. Gĩtigũikara ũrĩa kĩrĩndĩ kĩngĩenda kana kĩngĩciria. Tũgũtongorio nĩ kiugo gĩaku, tũgũtongorio nĩ ũtheru waku Ngai. Tũgũtongorio nĩ wĩhokeku waku, tondũ we nĩwe Ngai witũ. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, na wĩ Ngai ũtwaranaga hamwe na andũ ake. Thugundo ciothe iria irathugundĩrwo kusimu, thugundo ciothe iria irathogonderwo mĩkawa-inĩ, mĩcemanio-inĩ, magomano-inĩ ma njĩra, cai ũranyuo, maĩ maranyuo, rĩtwa rĩrĩ rĩkĩarĩrĩrwo, haraganĩtie mĩcemanio ĩno yothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Jehova, ndetia gĩthagathago igũrũ rĩa andũ arĩa marĩ na ũru na rĩtwa rĩrĩ Theophilus. Ndetia kwaga kũiganĩra, kwaga kũiguana thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo mũthamaki wa thamaki. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa maũndũ marĩa ũguũrĩtie me hitho-inĩ mũno. Nĩ thengiũ nĩ tondũ kiugo gĩaku nĩ gĩkwario mũhuro wa riũa. Nĩ thengiũ Ngai nĩ tondũ we nĩwe ũtwaranaga na andũ aku. Nĩ thengiũ Ngai nĩ tondũ ndũhithaga andũ aku ndundu. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra mũno. Rĩtwa rĩa Jesu witũ rĩroneneha mũno. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ na wĩ Ngai hinya witũ. Nĩ ndagũcokeria ngatho. Nĩ warĩtie cioneki-inĩ ona iroto-inĩ, ũkaguũrĩria andũ aya nĩ tondũ nĩ ũmendete. Ndũmahithĩte ndundu. Ndũmahithĩte ndundu. Ndũtũhithĩte ndundu. Ĩno nĩ ngwatanĩro ya Roho Mũtheru. Ĩno nĩ anointing yaku. Ũyũ nĩ hinya na ũtorania waku. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Jesu mũthamaki wa thamaki. Ndahitha iroto na cioneki cia ndungata ici, na matirĩrotaga makariganĩrwo, ndũrĩmaragĩria na cioneki makariganĩrwo. Ndametĩria memory njega nĩ tondũ wa wĩra waku kĩũmbe, na nĩ tondũ wa hinya waku kĩũmbe. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, na wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ tha na ũtugi. Nĩ thengiũ nĩ kwarahũra andũ. Na wĩna thayũ wa Mwathani na wĩna hinya wa Ngai. Niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa Mwathani, menyereirwo nĩ Ngai, na ngahotanĩrwo nĩ Ngai, na ngamenyererwo nĩ Ngai, na ngendwo nĩ Ngai. Ngakena nĩ kũmenya ũtugi wa Ngai witũ ũrĩ igũrũ rĩakwa, na ũtorania wa Ngai witũ ũrĩ igũrũ rĩakwa, nĩ tondũ Ngai witũ nĩ andoranĩirie na akanjĩka maũndũ mega ma ũtugi. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV, Tũranyitanĩra ĩmwe kwa ĩmwe nawe tũrĩ thĩinĩ wa itũra rĩa Gathanjĩ Mũnjeme, na tũrĩ thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ kĩa Ngai witũ, Ngai witũ mwĩhokeku, Ngai mũigua tha na Ngai mũtugi. Tũgĩcokereria niĩ hamwe nawe wĩra ũrĩa tũhetwo nĩ Ngai wa mahoya ma rũcinĩ, ũtungata ũrĩa twĩhokeirwo nĩ Ngai, thayũ ũrĩa twĩhokeirwo nĩ Ngai nĩ mũnene, na tũgakena nĩ tondũ wa kũraha kiugo kĩa Ngai witũ, Ngai ũrĩa ũtacenjagia na Ngai ũrĩa ũtagarũrũkaga. Wĩ karibu sana arĩa othe marĩ thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ, arĩa othe marĩ thĩinĩ wa online, YouTube na Facebook, arĩa othe marĩ thĩinĩ wa mabũrũri ma na nja mabũrũri matiganĩte, mwĩ karibu sana, arĩa othe marĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, mwĩ karibu sana nĩ tondũ wa hinya na ũtugi wa Ngai witũ. Ngai witũ aromũririkana na aromũhotanĩra mũno maũndũ-inĩ mothe. Tũtiĩrĩganĩte na inyuĩ, tũkoretwo tũkĩrĩ o wĩra-inĩ, na tũkoretwo tũkĩrĩ o ũtungata-inĩ hamwe na inyuĩ, na nĩ tũkoretwo tũkĩnyitanĩra na inyuĩ maũndũ-inĩ mothe marĩa Ngai witũ atwĩhokeire gũkorwo tũkĩnyitanĩra na inyuĩ, na tũgakorwo tũrĩ hamwe kanitha-inĩ wa Ngai, wĩra-inĩ wa Ngai, wĩhokeku-inĩ wa Ngai. Ndiũĩ ũyũ ũhana atĩa na ũtariĩ atĩa, na nĩ wega kũrania ciũria ũrĩa tũtariĩ na ũrĩa tũhana mahoya-inĩ ma rũcinĩ, nĩgetha twambĩrĩrie ũtungata witũ na tũthiĩ na mbere na gĩthomo gitũ, nĩgetha Ngai witũ atwarane hamwe na ithuĩ maũndũ-inĩ mothe. Wona twahoya nĩ tũgũcokanĩria tũranie atĩrĩrĩ, twakinyĩte Jeremia cigana? Twarĩ Jeremia 31, ũnjĩre twakinyĩte raini ya kaigana, nĩgetha tũthiĩ na mbere na ibuku ritũ rĩa Jeremia. Na nĩ ndĩrona ta tũkũhutahutia kũrĩa tũthomete, nĩgetha andũ macoke raini wega, na nĩgetha andũ maririkane wega, maririkane kũrĩa twarĩtie ũhoro wa ũrathi, kũrĩa twarĩtie ũhoro wa anabii a mathara, kũrĩa twarĩtie ũhoro wa bũrũri, na kũrĩa twarĩtie ũhoro wa maũndũ matiganĩte. Rekei twambe tũhoe, tũrie rũtha, na nĩgetha tũgĩtherithie kĩgongona gĩkĩ kĩa Ngai, tondũ no Ngai gũtũhe kĩgongona kĩngĩ, na thikũ icio 40 tũrarĩ mahoya-inĩ, tũtinoima moko matheri, githĩ ndũrona no tũgĩcenjeirio riri nĩ Jehova, na tũkoima kĩgongona-inĩ kĩa Membure tũgoka kĩgongona-inĩ kĩa Gathanjĩ Mũnjeme. Kei tũhoe. Ngai, nĩ tondũ wa tha ciaku na nĩ tondũ wa ũtugi waku, rĩĩtwa rĩaku nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya, Mũrĩithi mwega. Wee wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, na wĩ Ngai ũiyũrĩtwo nĩ tha na Ngai ũiyũrĩtwo nĩ ũtugi. Twĩ moko-inĩ maku rũcinĩ rũrũ, Ngai kĩgongona kĩa ma tũgĩcokia ngatho nĩ tondũ nĩ ũtũmenyereire. Ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe o na gwĩtĩkĩrwo nĩwe, ũreke njĩtĩkĩrĩke kĩgongona-inĩ gĩkĩ Mwathani, nĩgetha wĩra ũrĩa ngũruta ũkũgocithie na ũgũtĩithie. Nĩ mĩeri ĩrĩ na nuthu tũrorete Ngai kĩgongona kĩa ma, tũtakoretwo twĩ kuo mahoya-inĩ ma rũcinĩ. Reke igũrũ rĩerũ rĩtũririkane, nĩ tondũ nĩ twacokereria wĩra-inĩ ũrĩa wĩ witũ. Twahoya kũgitĩrwo nĩwe, twahoya kũmenyererwo nĩwe. Twahoya nĩ tondũ wa ũtungata ũyũ wa mahoya ma rũcinĩ, twahoya nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa Ngai witũ ũtũhete. Nĩ njũĩ nĩ wĩra ũngĩthinĩkanio nĩ mũndũ na meciria, nĩ wĩra ũtangĩtarwo tarĩ wĩra, no nĩ ngũgũtĩĩa we Ngai wa igũrũ, nĩ tondũ ithuĩ nĩ tũĩ nĩ wĩra na nĩ twĩtĩkĩtie nĩ wĩra. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ kĩa mahoya ma rũcinĩ, o na kĩgongona kĩa mahoya ma hwaĩ-inĩ. Nĩ tũkũruta wĩra waku nĩgetha tũkũgocithie na tũgũtĩithie Mwathani mwega, na tũtirĩ hĩndĩ tũgũcenjia kana tũgarũrũke. Nĩ kũrĩ andũ matĩkaga advantage ya rĩrĩa mũndũ oimagara. Ngai kĩgongona kĩa ma ũgakoraga kwĩ maũndũ mathũkĩte, kwĩ maũndũ mathũkĩtio, no ithuĩ nĩ twahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe, marĩa mathũkĩtio nĩ tũgũthondeka, na marĩa matirĩrĩirwo no tũgũthiĩ na mbere namo. Ndahoya ũhe gwĩtĩkĩrĩka kĩgongona kĩa matu-inĩ. Ndahoya ũtwarane hamwe na ithuĩ mũrĩithi mwega. Ũrutani ũrĩa tũkũrutana nĩ wa mahi, ngũrutana nĩ wa mahinda marĩa tũrĩ. Kiugo kĩrĩa tũkwaria nĩ gĩaku Ngai gĩkũgocithie na gĩgũtĩithie. Na nĩ wega Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu o na ciana nyinyi. Aya gũtarĩ hĩndĩ Ngai kĩgongona kĩa ma matarũgamĩte mwanya-inĩ o na ithenya-inĩ nĩ tondũ wa wĩra waku kĩũmbe. Nĩ thengiũ Jesu kĩgongona kĩa ma, we ũtagarũrũkaga na we ũtacenjagia. Ĩtĩkĩria tu tũthiĩ na mbere na wĩra ũyũ, twĩtĩkĩre tu Ngai kĩgongona kĩa ma, nĩgetha tũnyitithanie ũtungata ũrĩa tũgũkorwo tũgĩtungata na ũtungata wa matu-inĩ. He roho wa ũũgĩ na roho wa ũmenyo, na ũhe roho wa gĩkindĩrio, nĩ tondũ wa wĩra waku kĩũmbe. Ndaregana na roho wa kwagaga, ndaregana na roho wa gũthingitha, ndaregana na maroho mothe marĩa mambũrũrũkaga hĩndĩ ĩrĩa wĩra waku wambĩrĩria kũrutĩka na kũrũgama. Mĩhang'o ĩtarĩ kĩene nĩ ndaregana nayo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ aya nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa manyitĩrĩire kĩgongona-inĩ. Nĩ thengiũ Jesu kĩgongona kĩa ma, nĩ thengiũ Jesu kĩgongona gĩtheru. Tũkĩambĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ twahoya kĩambĩrĩria kĩega nĩ tondũ wa ũrutani waku kĩũmbe. Ndahoya ũhe tu roho wa ũũgĩ na roho wa ũmenyo na roho wa kwenda kiugo gĩaku mũno na roho wa gũkwenda mũno, Jesu kĩgongona gĩtheru. Na ndũkanareke hĩtithie rũũru rũrũ, reke njaragie kiugo gĩaku ũrĩa gĩtariĩ na ũrĩa kĩhana. Ndũkanareke ndĩtigĩre kana nguoyohio nĩ mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame. O na ndũkanareke nguoyohio nĩ arĩa marĩ hinya mũno, o na arĩa marĩ igweta inene. Jehova, wee nĩwe ndĩhokete. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra. Arĩa ũthuurĩire maathikĩrĩrie rũcinĩ rũrũ, Jehova ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Arĩa Ngai kĩgongona kĩa ma ũthuurĩire mathikĩrĩrie mahoya ma hwaĩ-inĩ, Jehova ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ, na Ngai Roho Mũtheru. Wega waku reke ũtũigane, reke kiugo gĩaku gĩtũigane. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu, ndahoya ndetĩkia o na ndacokia ngatho. Na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen, amen, amen. Ndoka kũrĩ we Ngai. Oh. Ngai mwene hinya, Ngai ũrĩ tha nyingĩ. Mũtwe na rũhiũ rwa njora nĩ mũnene Herode. Momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Johana wa Efeso akiugaga endanai. Momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Filipo ambirwe muoyo mũtharaba igũrũ, bũrũri ũcio ambĩirwo ũkĩenyenya wothe. Momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Maritharamayo ahũrirwo na mĩtĩ, na gĩthĩnjwo e muoyo akĩrekwo mũtwe. Momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Toma gũkua gwake athecirwo na itimũ, na kĩrathwo na mĩguĩ akĩũragwo na maiga. Momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Mathayo akorirwo nĩ thigari agĩthoma watho wa igongona, akĩũragwo na itimũ. Momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Jakubu wa Alufayo ahũrirwo na mahiga, arega gũkua narua agĩthecwo mũtwe. Momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Juda arekirwo mũtwe wake na ithanwa, Simeoni Zerote agĩatũrwo na thoo. Momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Mathia ahũrirwo na mahiga na kĩambwo, atanatuĩkana akĩrekwo mũtwe. Momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ, na Ngai witũ nĩ arĩ hinya mũingĩ, ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Nĩ ngwenda ũndirikanie twakinyĩte Jeremia cigana, ihinda rĩu tũkoretwo twĩ thĩinĩ wa ũhoro-inĩ wa Covenant Prayers harĩa twakinyirie, na tondũ ti mbara ĩrarĩ kuo, na ti ũru ũrarĩ kuo nĩ mahoya, no gũthiĩ tũgũthiĩ na mbere na kiugo kĩa Ngai, na ũrĩa Ngai witũ abangĩte twĩke guo. Na wa mbere njokie ngatho kũrĩ inyuĩ nĩ tondũ wa ũrĩa mũkoretwo mũnyitanĩire wega na ithuĩ, na nĩ tondũ wa ũrĩa mũkoretwo mwathĩkĩte wĩra-inĩ wa Ngai. Mũtiehũkĩte mwena wa itherero kana wa rũgũrũ, na mũtinyuĩte maria njĩra-inĩ. Roho wa Ngai witũ nĩ amũmenyereire wega, ona inyuĩ mũgatuĩka andũ athĩki. Na ũrĩa ũnyuĩte maria njĩra-inĩ, thĩna nĩ wake, no thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho ti aingĩ. Ndũĩ hatiagaga ũmwe ũgũteng'era kana ĩngĩ ĩkũrigia, hatiagaga ũgũthiĩ mbere na hatiagaga ũkũrigia. Na Ngai witũ aromũiguĩrĩra tha ariũ na aarĩ a Ithe witũ, na Ngai witũ arotwarana hamwe na inyuĩ ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai, na inyuĩ mwĩ ndungata cia Ngai, na nĩ mũhetwo hinya na wathani wa thĩ ĩno na wa igũrũ, nĩ tondũ wa kiugo kĩa Ngai ũrĩa ũrĩ hinya, na kiugo kĩa Ngai ũrĩa ũrĩ ũhoti, kiugo kĩrĩa gũtarĩ hĩndĩ gĩcenjagia o na kana gĩkagarũrũka. O na kũhota kwarahũrwo mũthenya wa ũmũthĩ thutha wa matukũ maigana ũna nĩ kĩama kĩa Ngai, na Ngai agakorwo atũhotithĩtie gũkorwo tũkĩnyitana hĩndĩ ĩngĩ nĩ tondũ wa mahoya ma rũcinĩ. O harĩa ũrĩ nĩ ngwenda ũndirikanie wega twakinyĩtie ha, nĩgetha tũtigate karĩko na tũtigathũkie ũhoro witũ na Ngai, na tũthiĩ na mbere na ũtungata ũrĩa Ngai witũ atũharĩrĩirie. Nĩkĩo ndakwĩra nĩ ngenetio nĩ inyuĩ, nĩ ndona Claire akiuga nĩ Jeremia 31, ĩĩ nĩguo nĩ Jeremia 31 twakinyĩte verse ĩrĩkũ? Ah, Ngai witũ nĩ egũgũteithia. Ngai witũ amũrathime mũno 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 mũno, na nĩ mũkoretwo mũrĩ ũteithio wĩra-inĩ wa Ngai, nĩ mũkoretwo mũrĩ na ũhotani na mũrĩ a kũhotana thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ mũhotanĩte mũno na nĩ mũthaithanĩte mũno, na ũrĩa ũkomete nĩ hake, no mũndũ wothe warahũkĩte Ngai witũ aromũrathima. Ũhoro-inĩ wa mũrutĩre wanyu wa wĩra nĩ ũkoretwo wĩ igũrũ mũno, na Mary Macharia nĩ ndona nĩ woiga nĩ Jeremia 31:17, ĩĩ nĩ ndona mũtiũrĩte mũno, Ngai amũrathime mũno, na nĩ mũkoretwo mũrĩ ũteithio mũnene mũno mũno wĩra-inĩ wa Ngai, na mũgakorwo mũhotanĩirwo mũno nĩ Ngai na tũhotanĩirwo mũno nĩ Ngai, na no tũgereire challenges nyingĩ, no nĩ tondũ wa kiugo kĩa Ngai gũtirĩ hĩndĩ gĩcenjagia kana gĩkagarũrũka, Ngai ũyũ agatũhotanĩra, Ngai ũyũ agatũrũĩrĩra, na Ngai ũyũ agatwarana hamwe na ithuĩ. Ũguo ngamenya nĩ Ngai na nĩ hinya na ũtorania wa Ngai, na maũndũ mothe mekĩkaga kwa wega kũrĩ arĩa metĩkĩtie Ngai. Na nĩ njũĩ we nawe nĩ harĩ na ũndũ ũrĩa ũthomete through thĩinĩ wa mahoya marĩa tũkoretwo namo, na nĩ harĩ na maũndũ marĩa ũiguĩte. Nĩ twarĩ na mahoya ma monthly prayers ma kĩambĩrĩria kĩa December, na nĩ mũthenya ũrĩa gũkoragwo gũgĩ celebrate wo nĩguo twaririkanirio nĩ Gertrude Priscilla, National AIDS Day, no ithuĩ tũtiagwatanĩire nao ũhoro-inĩ ũcio, ithuĩ twarĩ ũhoro-inĩ wa kũregana na premature death, na tũkĩregana na ũhoro wa ũhoi wa mĩhianano, tũkĩregana na ũhoro wa kũbunja karĩko gaitũ na Ngai. Na Ngai witũ nĩ atũhotanĩire maũndũ-inĩ maingĩ, na Ngai witũ nĩ ekĩte maũndũ manene. Nĩ tũrĩandĩkaga maũndũ mamwe ma marĩa twathiĩ tũkĩgwetaga, nĩgetha ũhotani woneka tũkamenyaga haha twahoete mũthenya mũna, twahoete mũthenya mũna, twahoete mũthenya mũna. Nĩ ndirikanaga kwĩ hĩndĩ ĩmwe ndĩ studio-inĩ o imwe cia bũrũri wa Kenya, ndahoyaga Ngai anjĩtĩkĩrie o na niĩ ngakoragwo ndĩ rĩera-inĩ ũndũ itegũthimĩrwo nĩ mũndũ. Na ũndũ ũcio nĩ ndũraga nyandĩkĩte, na ndera arĩa twakoragwo nao marigagwo ũguo nĩ kuga atĩa. Na nĩ ndĩretĩkia rĩu nĩ ihinda rĩa kwarahũka, ariũ na aarĩ a Ithe witũ, tũrute wĩra, nĩ tondũ nduma ĩkirie gũka. Na wona nduma yoka-rĩ, nĩ gũkũritũha. Bwana asifiwe sana. Na nduma yoka nĩ ĩrĩ mathĩna mayo, no tondũ rĩu nĩ mũthenya, rekei tũrute wĩra. Nĩ ndona nĩ twaheana verse itiganĩte, nĩ ndona Marion aroiga nĩ Jeremia 31 verse 1 up to 6. Nĩ ndona Lois Damaio aroiga nĩ Jeremia 13:13 na ithuothe nĩ ndona twĩ ibuku-inĩ rĩmwe hatirĩ mũndũ wĩ nja ona gũtirĩ mũndũ ũnjĩrĩte Jeremia 32 ithuothe twĩ ibuku-inĩ rĩmwe na nĩ tondũ wa ũrĩa tũthiaga tũgathoma tũgĩcokaga na thutha tũgĩthiaga na mbere ũguo rĩngĩ mũndũ araririkana harĩa twatigĩire tũgĩcoka na mbere kana tũgĩcoka na thutha. Ũguo Ngai amũrathime na amwĩke wega. Twĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 31 na tũkwambĩrĩria verse 1 nĩgetha andũ othe makorwo me kĩndũ kĩmwe na nĩgetha kanitha ũnyitane. Gũcokera kiugo kĩa Ngai ti gũcokera mahĩtia. Aca, gĩkĩ nĩ kiugo na kĩerũhagio hĩndĩ ciothe nĩ Ngai na gĩũkaga na njĩra ĩrĩa Ngai witũ arenda gĩũke nayo. Mũtũrĩre waku ndũrĩ hatĩka-inĩ. Niĩ ngwĩciragia ũhoro wa mũtũrĩre wa andũ a Ngai ndona ndũrĩ hatĩka-inĩ. Tondũ igũrũ nĩ rĩrarũĩrĩra wĩra warĩo na nĩ mũgwĩtĩkia. Na wandĩke handũ na ũkururĩre. Mũndũ wothe ugithĩtio mbu nĩ thĩ, igũrũ nĩ rĩrarũĩrĩra wĩra warĩo. Mũndũ wothe ũcaithĩtio nĩ thĩ, igũrũ nĩ rĩrarũĩrĩra wĩra warĩo. Na nĩ ndakena ona niĩ ndamuona Gertrude Priscilla, nĩ nyonire nĩ ngwĩrĩtwo karibu sana nĩ Waithĩra, na atĩ nĩ mũmicĩte mũno, nĩ ngwenda kũmenya nĩ gatũ mũnjigĩire, tondũ no nginya mũkorwo mwĩna kanyamũ mũnjigĩire. Ngai witũ arogocwo mũno. Tondũ wa ũrĩa mahinda mehĩkĩte, na tondũ wa ũrĩa mahinda mateng'erete, nĩ njũĩ nĩ ũgũthikĩrĩria na nĩ ũkũnjigua. Igũrũ nĩ rĩrarũĩrĩra andũ arĩo. Na igũrũ rĩkĩrũĩrĩra andũ arĩo, ariũ na aarĩ a Ithe witũ, rekei tũikare ithuĩ twĩmenyete na twĩtaũkĩtwo. Tondũ mbara ĩrĩa ĩkwerekera thĩ, ng'aragu ĩrĩa ĩkwerekera thĩ, ũru ũrĩa ũkwerekera thĩ, igũrũ rĩtikũreka andũ arĩa metanĩtio narĩo makorwo nĩ ũru ũcio. Igũrũ rĩtikũreka andũ arĩa metanĩtio narĩo mahũrwo nĩ ng'aragu ĩyo. Ngai witũ nĩ akũmenyereire ona thutha wa kũgerera ruo-inĩ na thĩna-inĩ na moritũ maingĩ, ndũrĩ ũraga gĩa kũrĩa kana gĩa kũnyua. Ũguo noguo igũrũ rĩkũgitĩra andũ arĩo. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Na rĩkorwo Ngai witũ arotũhe matũ ma kũigua, na rĩkorwo Ngai witũ arotũhe ngoro njororo ta nyama, kiugo gĩake gĩikare thĩinĩ witũ na tũgĩtaũkwo. Na rĩkorwo ũhotani ũyũ wa gũkinyĩrĩra, tondũ nĩ ũgũgũkinyĩrĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai witũ arokũrathima ũrĩ o harĩa ũrĩ, Ngai witũ arokũhotanĩra ũrĩ o kũrĩa ũrĩ, na thayũ na gĩkeno kĩa Ngai kĩrogĩa igũrũ rĩaku. Nĩ mwĩhokekete na wĩra mũritũ wa Ngai, mũkehokeka na wĩra mũritũ wa kĩgongona kĩa Ngai, kũgerera mĩigua-inĩ mũgatorania, kũgerera marima-inĩ mũgatorania, na kũgerera maũndũ-inĩ maritũ na mũgatorania. Angĩ nĩ makoretwo makĩgerera challenges nĩ nyingĩ nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa mararuta mĩciĩ-inĩ na maũndũ matiganĩte, na Ngai witũ akareka ũtoranie. Aingĩ aitũ nĩ magerete nĩ kũrĩ andũ eh, twarĩtie nao mũno mũno na thimũ, makanjĩra nĩ magerete challenges -inĩ nyingĩ matareciragia, kũrĩ andũ amwe mareciragia nĩ arata ao mũno, na kũrĩ andũ amwe mareciragia nĩ ahonoki mũno, kũrĩ andũ amwe mareciragia matirĩ maũndũ-inĩ mamwe, no ũgakoraga me maũndũ-inĩ ma thĩ marĩa ũtangĩciria. Kanitha-inĩ rĩu tikuo tũkwĩhitha, kĩgongona-inĩ kĩa Ngai tikuo tũkwĩhitha, tondũ Caitani nĩ atũmĩte arekio ake na magataũkĩka roho-inĩ mũtheru wa Ngai. Atumia magakorwo marĩ ihiko-inĩ cia atumia gwa atumia, no me thĩinĩ wa kanitha na matirataũkĩka na matiramenyeka. No Roho Mũtheru wa Ngai akaguũria. Ibete na ibini iria cirekĩragwo nĩ ahunjia irutĩtwo igatwarwo kũrĩ members a kanitha nĩgetha hihi gũtikae kũmenyeka. Igakorwo nĩ ihoeirwo mũno na andũ acio magakorwo nĩo mara control kanitha ona mũhunjia atekũmenya. No Roho wa Ngai akaguũria na akonania ng'ania na ng'ania na ng'ania mũtikoragwo mwĩ hamwe. Niĩ nĩ njũĩ arĩa tũtarĩ hamwe thĩinĩ wa kanitha-inĩ wa Gĩthũrai kĩa 44, nĩ njũĩ arĩa tũtarĩ hamwe thĩinĩ wa kanitha-inĩ wa Kawangware, na thĩinĩ wa kanitha-inĩ wa Njatha-inĩ, na thĩinĩ wa makanitha marĩa mangĩ. Andũ maragwethera ihinda rĩega na rĩagĩrĩru, mũndũ agũtue mũrata akũnyitithanie na igongona rĩrĩa thĩinĩ warĩo. Magongona mangĩ mahandĩtwo mawĩra-inĩ marĩa andũ marutaga, mahandĩtwo biacara-inĩ iria andũ mararuta, na mangĩ magakĩhandwo mĩciĩ, no mũndũ agakinya kanitha tene, arĩte nyama cia gũkua na akehura mĩmero. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha ariũ na arĩ ithe witũ tondũ Roho Mũtheru wa Ngai ndarĩ ũndũ ahithĩte ndundu. Ndarĩ ũndũ atamenyithĩtie. Na andũ angĩ ũkareherwo raini-inĩ ũkerwo ũyũ na ũyũ na ũyũ na ũyũ, mũtumia ũyũ na ũyũ na ũyũ na ũyũ ti wanyu. Ũkageria kuga ĩhĩ nĩ niĩ ndamũhoeire akĩhonoka, ũkerwo ca. Toka nguonie mĩtugo ĩrĩa ekaga. Toka nguonie wĩira ũrĩa arutaga mwatigana. Toka nguonie kĩgongona-inĩ kĩrĩa arĩ thĩinĩ wakĩo. Toka nguonie Ngai ĩrĩa aratungata. Bwana asifiwe sana. Ũguo ngagoca Ngai ũyũ nĩ tondũ ndarekete kĩgongona gĩake kĩharaganio nĩ wara wa Caitani. Na mũrĩithi angĩkona ũru werekeire itũũra age kũwanĩrĩra, ũru ũcio ũngĩgoka, maandĩko moigaga thakame ĩngĩitĩka nĩwe ĩgũcokerera. Ũguo nĩ ihinda rĩa gwĩthamba, ariũ na aarĩ a Ithe witũ, na nĩ ũhetwo ihinda rĩa kwĩrira na gũka ũngore wabici ũnjĩre niĩ nĩ niĩ wĩrire ũguo. Ngoretwo ndĩ kĩgongona-inĩ kĩa masturbation, ngoretwo ndĩ kĩgongona-inĩ kĩa lesbianism, ngoretwo ndĩ kĩgongona-inĩ kĩa gayism, ngoretwo ndĩ kĩgongona-inĩ kĩa ũhoi wa mĩhianano. Angĩ Ngai akonania ona mbini iria mekĩraga maniũrũ na mbete iria mekĩrĩte moko ti harari. Ingĩ no wĩcirie nĩ cia ihiko no ti cia ihiko. Ingĩ no wĩcirie nĩ cia kwĩgemia no ti cia kwĩgemia. Na mũno mũno mũhĩrĩga ũyũ wa Sara nĩ mũgomere nĩ maũndũ macio. Angĩ makoragwo mahetwo assignment, mũkinye kanitha tene, na wona rĩrĩa kũrahoywo mwambararia moko ũguo mũroretie kĩgongona nĩ muoha kĩgongona kĩa Ngai. Nĩ thengiũ kũrĩ Ngai ũrĩa ũguũragia maũndũ marĩa mahithe, na nĩ maũndũ mahũthũ mũno. No nĩ maũndũ maritũ mũno roho-inĩ mũtheru wa Ngai. Andũ aingĩ no marigwo nĩ atĩa ndĩroiga, no tondũ andũ aingĩ nĩ meyũĩ, nĩ wega kwaria. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Mbere ya ũrutũrũrĩtwo nĩ roho mũtheru wa Ngai akwanange nĩ tondũ wa gũikara ithenya-inĩ rĩa ndaimono wĩra-inĩ wa Ngai, kaba wĩyarĩtie na uge nĩ njiguire, na tondũ nĩ ndamenya gĩtũmi kĩa njigue, reke thiĩ ngoimbũre na njuge kĩgongona kĩrĩa ndĩ thĩinĩ wakĩo. Ũguo nĩ wega nĩ tondũ wa ũhotani ũrĩa Ngai witũ atũhotanĩire naguo, na nĩ wega nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa Ngai witũ atũhete, tondũ tũtigwĩtĩkĩra ũkorwo ũgĩtharario nĩ mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana. Thuthuria ngoro yaku, thuthuria muonere waku wa maũndũ, thuthuria mũiguĩre waku wa maũndũ, na ũthuthurie ũrĩa ũrenda na Ngai waku. Tiga gũtukania na tiga gũtua nĩ ũĩ kwĩhitha mũno. Kĩgongona kĩa Ngai gĩgũikara gĩ gĩtheru. Bwana asifiwe sana. Tiga ũguo andũ moigaga gũtingĩhotekeka mũndũ ahonoke biũ. Inyuĩ aingĩ anyu mũrĩ ahonoku biũ. Bwana asifiwe sana. Na nĩ mũkũrũgama wega. Nĩ tũgũcokereria ũtungata-inĩ nginya wa Zoom mathaa ma hwaĩ-inĩ. Nĩ tũrĩkoragwo na Zoom na no tũkũgeria kũ discuss ũndũ wĩ thĩiniĩ mũno, ũhoro mũritũ mũno, ũrĩa Ngai witũ arekereirie wa mahinda marĩa tũrĩ. Na Ngai nĩ egũtũteithia. Ũguo wĩmenye na wĩtaũkwo. Tiga itherũ, na niĩ ndige itherũ na wĩra wa Ngai. Nawe tiga itherũ na wĩra wa Ngai. Nĩ njũĩ nĩ mũkoretwo mũmenyereirwo wega mũno nĩ Ngai, na nĩ mũkoretwo mũtirĩrĩirwo wega nĩ kiugo kĩa Ngai, na nĩ mũrakoragwo o mũkĩingĩra mahoya-inĩ ma rũcinĩ, itugĩ itinainaga, itugĩ cia wĩra wa Ngai itinainaga, na iticenjagia mĩkĩre yacio ya maũndũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ hĩndĩ ndĩraririkanirio nĩ mũndũ ũmwe ũhoro wa kũingĩra thĩinĩ wa hema. Na no ngũmũringĩrĩria rĩngĩ ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Itu rĩa ũru nĩ rĩtũtungĩirie, na itu rĩa kũhonokania no rĩtũtungĩirie. Itu rĩa gũthara andũ arĩa moaine na Ngai nĩ rĩtũtungĩirie. Itu rĩa gwĩka wega no rĩtũtungĩirie, na rĩa gũtongoria andũ arĩa Ngai witũ endete. Ũguo Ngai witũ amũrathime mũno mũno, na mũikare mwĩmenyete, mũikare mwĩiguĩte, nĩ tondũ wa tha cia Ngai. Nĩ tondũ wa matukũ macio marĩkĩtie kũhĩtũka, na andũ nĩ mateaga raini hanini, ũgakora ndũraririkana wega, tondũ tũrĩ a maũndũ maingĩ. Gũtirĩ mũndũ wĩna mahĩtia thĩinĩ wa harĩa twakinyĩtie ibuku rĩa Jeremia 31, na nĩ tondũ tũthomaga tũgĩthiaga mbere tũgĩcokaga thutha, tũngĩkoima rĩ, nĩ tũkoragwo tũiguangĩte maũndũ. Ta ingĩra na niĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 31, twambĩrĩrie kamũraini ka mbere. Na ũririkane nĩ thutha wa Covenant Prayers, na nĩ harĩ na maũndũ maingĩ marĩa harĩrĩirie na marĩa Ngai witũ etĩkĩrĩtie njarie. Na Oh, ici nĩ rĩmwe mũndũ nĩ ahihinyaga handũ atekũmenya na ũgakoraga wahihinya harĩ mũndũ fulani na nĩ wega Gertrude Priscilla aroiga nĩ ambloketwo kũria ũme unblock nĩ ithiaga rĩngĩ ũkahihinya kũndũ tondũ no macini tũtingĩenda kũ block mũndũ onaũ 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 no nĩ kũrĩ mataragia marakaraga na rĩngĩ ũthire kũhihinya wahihinya handũ weka atĩ gũtirĩ mũndũ tũngĩenda kũ block tondũ twĩ wĩra-inĩ wa Ngai na nĩ andũ tũrabatara maigue kiugo kĩa Ngai. Ũguo ũngĩkona ũndũ ta ũcio ndũkarakare atĩ kana ume kanitha. Nĩ harĩ andũ moimire nĩ tondũ wa ũguo makiuga nĩ mamburokwo na mamburoketwo maita merĩ. Mahĩtia nĩ moimagĩra no nĩ kũringanaga na understanding ya mũndũ na nĩ kũrĩ mũndũ wethaga ihinda rĩagĩrĩru rĩa kuma kanitha. Rĩu hangĩoneka kaũndũ athiaga rĩa kamũtĩ akoigaga nĩ mwamburokire. Ona ũngĩmburokwo ndũkamake, bata nĩ kwaria na uge ũtũme thimũ-inĩ kũhana kũhana tondũ nĩ kũrĩ o mathĩna makĩonekaga thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ĩno. Na tũtirĩ mũndũ tũngĩenda gũkorwo tũkĩ block tondũ nĩ andũ tũrenda maigue ũhoro wa Ngai na tũtingĩũkĩra haha tũkũ block. Arĩa tũblokaga nĩ arĩa maragia mĩtugo ĩtagĩrĩire na ĩtaringanĩte na ũrĩa tũroiga, rĩngĩ agũka gũthũkia andũ meciria na agũka kwaria maũndũ mataragocithia Ngai. Ndĩrerwo akaunti yakwa ya FB Kuria ndirĩ live, ũguo nĩ mũkũrora nĩkĩ. Ũcio nĩ DJ ũkomire. Nĩ mũkũrora nĩkĩ, mũrore nĩkĩ nĩgetha ĩcoke live, ĩkorwo ĩ live. Na ndakona nĩ ndakĩrutirwo wĩra nĩ FB rĩ, ta mũndũ ũgwĩtwo Godchild rĩ, tũgĩthiĩ na mbere na kũrĩa kũroneka. Tũtikamathaithe, ndũkanathaithe mũndũ mũno, ona FB tũtingĩmathaitha, ithuĩ tũtingĩmathaitha mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na tondũ nĩ ihinda inyinyi rĩrĩa Ngai witũ aheanĩte, rekei tũthare mathaa na tũthare mahinda. Nĩ ndatũngana na andũ marotete iroto, andũ ta mũgwanja marotete kĩroto kĩmwe. Na andũ mũgwanja marotete kĩroto kĩmwe, ariũ na aarĩ a Ithe witũ, ona ũtoĩ ũhoro, no ũmenye hau harĩ ũhoro. Na ciothe nĩ ndaciona, nĩ ndacithoma, na mũtikae kũmaka. Kĩroto gĩtitaũragwo na mũthenya ũmwe, na nĩ kĩbataraga mahoya. Kĩoneki gĩtitaũragwo na mũthenya ũmwe, nĩ kĩbataraga mahoya. Ũguo no kũngĩkinyanĩra kwĩna roho wa gĩkuũ, nĩ ndĩũregete thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na tondũ Roho Mũtheru wa Ngai nĩonaga, ndĩtigithũkanĩtie na gĩkuũ o gĩothe, ngagũtigithũkania na gĩkuũ o gĩothe, o na gĩa ciana ciaku, o na ciana ciaku, ngacitigithũkania na gĩkuũ o gĩothe, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Kana nĩ physical death, kana nĩ spiritual death, nĩ ndeganĩte na premature death, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na ona tondũ ndĩrerwo ũhoro wa FB niĩ ndiĩrĩgĩte ona kũmĩhingũra, ona ndiĩrĩgĩte ona kũrora nĩa marenda kũraikwo, nĩa matarenda. No Ngai no mũtugi, ndionaga ta imwe ya gũtinda ngĩrorarora, no nĩ wega rĩrĩa ĩ live andũ magagĩkorwo magĩkĩrorera. Ĩ nĩ ũrĩ weciria ũhoro wa mbeca icio ũthũkũmaga? Ũgacinyita ũguo ũgacirũra, ndarĩhwo ngiri fifty ĩ, nĩ ndehokeka na gĩcunjĩ gĩa ikũmi ĩ, ũgacinyita ũguo ũkarigwo. Ici nĩ ngiri 50. Nĩkĩ gĩkĩ kĩgiĩte andũ meciria ũũ? Nĩũĩ nĩ mbeca? Nĩkĩ gĩkĩ gĩtũmaga wage gũkoma wĩhĩkahĩke na mathaa? Nĩũĩ nĩ mbeca, ariũ na aarĩ a Ithe witũ? Ngai witũ rĩrĩa arathomithagia ũhoro wa mbeca, ũrĩa ipurĩĩte part nene ona gũthũkia wĩra wake na kũrũgamia wĩra wake, nĩ ngenetio mũno nĩ Ngai. Ndũkanareke mbeca igũtonye meciria. Ndũkanareke mbeca igũtongorie. Ndĩronire mbeca nĩ irũgamĩte ithenya-inĩ rĩa ndamathia. Na ndoiga ũguo mũtikahũre na mahiga na mũtikoime wĩra. Ndinoiga mume mawĩra na ndinoiga mwage kũruta wĩra. No ithuĩ nĩ tũthomithĩtio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai kwaga kwĩnyitĩrĩra kĩndũ kĩngĩ o gĩothe. Mbeca nĩ irũgamĩte ithenya-inĩ rĩa ndamathia na ikarũgama ithenya-inĩ rĩa ũru wothe ũrĩa ũrĩ thĩ. Mbeca nĩ iciarĩte mawaganu me igũrũ mũno. Mbeca nĩ itũmĩte andũ meyũrage, merute muoyo. Mbeca nĩ itũmĩte andũ moragane. Na mbeca andũ nĩ maciĩhokete gũkĩra Ngai. Thĩ percentage ĩrĩa nene ĩhokete mawĩra mao, ĩhokete mbeca ciao gũkĩra mwathani witũ Jesu Kristo. Sorry. Na rĩrĩa Ngai witũ arathomithagia ũhoro ũyũ kĩoneki-inĩ, ndĩraiguire tha mũno. Tondũ andũ aingĩ arĩa me njĩra ya rĩũrĩro marora nĩ tondũ wa mbeca. Andũ aingĩ arĩa marĩ thĩinĩ wa ihiko cia arũme kwa arũme na ihiko cia atumia gwa atumia na ũmaraya-inĩ na maũndũ matiganĩte nĩ tondũ wa mbeca. Ũguo mbeca nĩ ipurĩte part nene mũno gũthũkia ngwatanĩro ya mũndũ na Ngai. Mbeca nĩ ipurĩte part nene mũno cikarũgama ithenya-inĩ rĩa mũhianano wĩ igũrũ mũno. Ngai arandeithagia mũhianano ũyũ nĩ mũnene gũkĩra ũrĩa wonirwo nĩ Nebukadinesaru. Bwana asifiwe sana. Nĩ irũgamĩte ithenya-inĩ rĩa mũhianano na nĩ thĩ yothe. Na tũgĩcoka thĩinĩ wa kũguũrĩrio ariũ na aarĩ a Ithe witũ, nĩ nyamũ ĩrehokwo nĩ arĩa athĩni, nĩ arĩa anene. Mũthamaki na mũndũ ũrĩa mũnyinyi mũno. Bwana asifiwe sana. Nĩ harĩ ũndũ ũngĩ Ngai aguũrĩtie mũritũ mũno, no nĩ mũhũthũ mũno tũkĩũigua na tũkĩwona. Mĩrĩre na mĩnyuĩre nĩ ũingĩrĩtie andũ-inĩ ũhoro-inĩ wa ndamathia. Bwana asifiwe sana. Mĩrĩre na mĩnyuĩre. Bwana asifiwe sana. Nĩ tũgũkinya handũ ariũ na arĩ ithe witũ tũkũranage na tũmenyage kĩrĩa tũrarĩa na kĩrĩa tũranyua. Tondũ thĩ nĩ ĩgariũranĩtio nĩ mũcukani. Andũ makahũrwo na tamaa ya kwenda mbia, na andũ makaheo mwenda mbeca, ona niĩ ndenda mbeca tondũ no ndĩgĩciendete, ithe tondũ ndĩmwĩtagia sadaka. Bwana asifiwe sana. Tondũ no ndĩgĩciendete. Ũgacoka ũgaciĩhoka, ũgaikĩrio roho wĩhithĩte mũno wa kwĩhoka mbeca. Ndiũĩ kana nĩ tũratwarana ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Na mbeca nĩ itumĩte mĩciĩ mĩingĩ mũno ĩmomoke. Tiga ũguo mugaga thimũ. Na mbeca mũthuri nĩ aregaga nacio ona akĩonaga nyũmba yake nĩ ĩrarĩa thĩna. Mbeca mũtumia nĩ aregaga nacio ona akĩonaga nyũmba yake nĩ ĩrarĩa thĩna. Tondũ nĩ gakai kehithĩirwo nĩ mũndũ na meciria. Nĩ gakai kehithĩirwo ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Na nĩ ngenete nĩ andũ amwe arĩa mandũmĩire audio cia iroto, na ngamenya andũ aya Ngai nĩ amatungatĩte na njĩra ya ũtungata mũnene mũno. Na iroto cianyu ti cia tũhũ, ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Na ta reke hũthĩre kiugo gĩkĩ na ndũkangue ũrĩa gũtarĩ. Iroto cianyu ti cia kũhũna, ti cia kũrĩa na kũnyua, ti iria twĩtaga cia ngima. Ĩhĩ. Iroto cianyu ti cia ngima. Mũigue na mũnyite. Nĩ Ngai wĩ thĩinĩ wanyu, na nĩ Ngai waragia kũgerera iroto-inĩ na cioneki-inĩ. Ũguo ndũkanaire kĩroto kĩu ũrarota. Ndũkanaire kĩoneki kĩu ũrona. Tondũ nĩ mandĩko. Waingĩra thĩinĩ wa Joeli kũrĩ ũrĩa gũtarĩirio ũhoro wa iroto. Waingĩra thĩinĩ wa ibuku rĩa Ayubu kũrĩ ũrĩa gũtarĩirio ũhoro wa iroto. Kũrĩ ũrĩa mũnabii Joeli atarĩirie ũhoro wa iroto. Ona gũtuĩka Joeli nĩ arĩtie mũno ũhoro wa prosperity. Bwana asifiwe sana. Nĩ wega kũmenya mũnabii okĩte na njĩra ĩrĩkũ. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Tondũ Ngai ĩno ya mbeca, ĩno ona ũngĩthiĩ kwaria ũhoro wayo, no ũhũrwo ma na mahiga ihinda rĩtarĩ ikinyu. Hĩ, tũrĩe kĩ? Tũnyue kĩ? Rĩu andũ matirĩaga Ngai kana makanyua Ngai marĩaga mbeca ciao. Andũ othe twĩ mĩhang'o-inĩ na tũhang'ĩtio nĩ mbeca tũkariganĩrwo nĩ Ngai. Na ti njũru, Bwana asifiwe sana. Na nĩ wega kũmwĩra ũndũ ũrĩa wĩ thĩiniĩ na ũndũ ũrĩa Ngai aguũrĩtie. Ta reke ngwĩre, ũrĩa ũgũtoria ndamathia ya mbeca nĩ egũtharwo nĩ itu na aingĩre hema-inĩ thĩinĩ, ũguo ndũkae gũcikua ta Ngai. Nĩ twaragia na inyuĩ mũno na nĩ tũthekaga mũno rĩmwe tũkĩaria na andũ na thimũ, na arĩa mũhũragĩra thimũ tũgatheka Ngai amũrathime. Nĩ kũrĩ mũtumia ũmwe ũrahũrire thimũ aranjĩra, tene ndakũhũragĩra thimũ ngĩinainaga, rĩu njĩraga Ngai nĩ thengiũ, tondũ rĩu ngũhũragĩra tũkaria, tũgatheka, tũgakena, na ũgĩtũma ngũtaũkwo ũndũ ũngĩ. Bwana asifiwe sana. Jesu Kristo he handũ akinyire na arutwo ake akĩmera, inyuĩ-rĩ, ndamũtua arata. Na nĩ wamenya mũrata? Haiya, mũrata mũnyitithanĩtio nake nĩ kiugo kĩa Ngai, ariũ na arĩ ithe witũ. Mũrata ũcio no mũthi kũraihu ona gũkĩra mũrũ wa nyũkwa. No mũthi kũraihu ona gũkĩra mwarĩ wa nyũkwa. Mũrata mũnyitithanĩtio nĩ kiugo kĩa Ngai. Na nĩkĩo Jesu Kristo arutĩire kiugo kĩa Ngai ũira. Okĩte gwĩtwo nĩ brother ciake na sister ciake. Bwana asifiwe sana. Akĩrwo your brother na your sister rĩ, ariũ a nyũkwa na aarĩ a nyũkwa me harĩa nja, o na cousins ciaku na a nyũkwa na thoguo me harĩa nja na nĩwe mareta. Jesu akĩmera, ariũ na aarĩ a maitũ nĩ arĩa maiguaga ũhoro wa Ngai. Na makaũrũmia. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩ tũkwaria mũno ũhoro wa ndamathi ĩno ya mbeca. Nĩgetha rĩrĩ, ona ũgĩciethaga, ona ũgĩcihang'agĩra, ndũgacitue Ngai. Na nĩ njũĩ nĩ ũranyita ũrĩa ndĩroiga. Nĩ njũĩ we ndũngĩrũgama ũhũre na mahiga nĩ tondũ wa ũndũ ũcio. Na mbeca nĩ cia andũ maretha, ti Ngai maretha. Mbeca nĩ cia andũ maretha. Ĩtanjĩragia atĩrĩrĩ, nĩ ũrĩ wona handũ andũ maigĩtwo raini nũ wĩna kĩhonoko gĩa kiro nyingĩ gũkĩra ũrĩa ũngĩ? Nũ ũhonokete mũno? Ona acio mangĩigwo mahonokete mũno-rĩ, maroraga acirika ao na kanitha ũrĩa ũigana na mbeca iria monaga. Twĩ ndamathia-inĩ ithuothe nginya ona gĩthiri ũyũ wa Waithĩra na Nding'ũri. Ngai nĩ andeithie. Bwana asifiwe sana. Na nĩ njũĩ tondũ Ngai nĩ aheanĩte njĩra nĩ tũkũmĩgerera. Ona ĩ ndũrũ rekei tũnyue ndawa ici. Ngai atũrute kũmwĩhoka. Ndũkehoke wĩra ũcio waku. Ngai aprovidaga tondũ nĩ Ngai. Ngai ndaprovidaga tondũ wĩ wĩra. Ngai ndaprovidaga tondũ wĩna biacara. Ngai aprovidaga tondũ nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Ũtonga nĩ mwega wa thĩ, no ndũkae kũwĩhoka, wĩhoke Ngai. Ndĩraheirwo ũhoro wa cekeri cia Mũisiraeli nĩ Ngai. Ndĩrathomithio we, Ngai nĩ athomithagia, niĩ nĩ thiaga kĩrathi. Na Ngai ndakanareke njarie matũhũhũ ũtungata-inĩ ũyũ, na ndakanareke njarie ũndũ nĩgetha ngenie andũ aya. Ti ngenie kĩrĩndĩ nĩgetha gĩtikore kanitha. Rĩrĩ ti ihinda rĩa kũruta wĩra ũkenie andũ, rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kũruta wĩra ũkenie Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũteithie na Ngai witũ nĩ atũhotanĩre. Ngai witũ aprovidaga tondũ nĩ Ngai. Ngai witũ aheanaga tondũ nĩ Ngai. Nĩ kũrĩ mũndũ ũtarĩ wĩra na arĩaga na akanyua na agathomithia ciana. No we ũngĩũrio rĩ, no ugire harĩ maũndũ marĩa ekanagia. Tondũ andũ matirĩ metĩkia Ngai biũ. Hĩ, nĩ ũndũ ũcio nĩ ũndũ mũritũ. Na tondũ ihinda nĩ rĩgũkinya, tũgũthiĩ tũgĩthomaga kahora kahora, kahora kahora, kahora kahora, na nĩ ũgũthiĩ ũgĩtaũkagwo. Gũtirĩ kĩndũ kĩratunyanwo thĩ ta mbeca. Mbeca? Ai, itunyanagwo igatunyanwo nginya nĩ athamaki. Ũguo Ngai witũ nĩ egũtũteithia. Ndakĩnoga narua atĩa na nĩ hĩndĩ ndoka, o rĩu ndoka. Na Ngai witũ nĩ egũtũ nĩ egũtũteithia mũno. Ngai witũ nĩ atũteithie. Ĩ nĩ ũĩ nĩ kũrĩ andũ makoragwo marĩ ehokeku mahoya-inĩ. Ah nĩ ahoi ĩ. Ĩ nĩ ũĩ nĩ kũrĩ andũ makoragwo marĩ ehokeku ũhonokio-inĩ. No gwakinya nĩ mbeca, mũndũ ũcio ti mwĩhokeku. Mũndũ ũcio ti mwĩhokeku. Ngai nĩ atũteithie. Ndiũĩ mbeca nĩ magongona marĩkũ irutĩirwo ũthamaki-inĩ wa nduma. Na ti cia caitani mbeca. Thahabu na betha nĩ cia Ngai witũ. Nĩ caitani ũcithũkagia. Ahũre andũ a Ngai na ũtumumu maciĩhoke. Rĩrĩa onire mũgate nĩ waritũha-rĩ, ĩ tondũ Jesu nĩ gũtuĩka atuĩkire mũgate. Ndiũĩ kana nĩ ũgũtaũkwo. Acokirie mbara ũtonga-inĩ. Bwana asifiwe sana. Wenda kũmenya maũndũ maya na maya ikara wĩ tuned thĩinĩ wa Theophilus TV mahoya-inĩ ma rũcinĩ na ma hwaĩ-inĩ. Maũndũ marĩa tũkũrutwo nĩ roho wa Ngai na Ngai arandeithirie atĩrĩrĩ, ta rekei ndĩmwĩre, tũtige roho wa kiburi. Ngai aranjĩrire nona mwanake ũrĩa ĩĩ mwanake ũrĩa no athomithie no nake etĩkĩtie atĩrĩrĩ ĩ atĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũngĩthomithia kũmũkĩra. Ndĩramwĩra hi nĩ ekaga ũru mũno. Ngĩrora ndĩrakorire nĩwe naniĩ. Ndamwĩra ũrĩa akĩrĩ niĩ. Ngai aratũruta ũhoro wa kwaga kuona wa kuona ũhoro ũyũ to ithuĩ tũngĩrutana. Kwĩna andũ aingĩ mũno Ngai witũ ahithĩte. Tũrarutirwo mathaithana-inĩ ma Elijah atĩ no niĩ ndigarĩte mwathani. Ndĩreiguĩrĩire tha nyingĩ ĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ aniribiukaga. Na niĩ ndikũrehagĩra marakara macio Ngai aniribiuku. Ngũrehagĩra ũhoro wĩ mũtheru na wĩ wa ngwatanĩro. Ndigũkwĩra atĩrĩrĩ, atĩ maũndũ maya ndũrĩ kũndũ kũngĩ ũngĩmona, no ũmonere thĩinĩ wa Theophilus TV. No. Ngai arandutaga ũhoro wa kũnyiha. Bwana asifiwe sana. Onawe ũthengie rũgano rwa kwambararia kĩgongona kĩa Ngai, ambararia Ngai. Tondũ andũ nĩ moigĩte atĩrĩrĩ, kwaria mo nawe nĩ ũiguĩte ũguo. Niĩ ma kuma rĩrĩa ma ndokire Theophilus, hĩ, toigai kũrutwo, tũkeyona tarĩ ithuĩ, to ithuĩ ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Na niĩ nĩ niĩ rebuke-ĩtwo nĩ tondũ wa ũhoro ũcio. Nganĩria ciana ici. Bwana asifiwe sana. Tũriugaga atĩa? Nĩ hinya wa Ngai. Nĩ ũtorania wa Ngai. Nĩ hinya wa Ngai wonekete igũrũ rĩakwa. Nĩ ũtorania wa Ngai wonekete igũrũ rĩakwa. Nĩ Ngai ũnjiguĩrĩire tha. Tiga kwambararia kĩndũ. Ambararia kiugo gĩkĩ, ambararia kiugo kĩa Ngai, cokeria Ngai ngatho nĩ hinya wa Ngai, nĩ ũtorania wa Ngai, nĩ kiugo kĩa Ngai, nĩ thengiũ Ngai. Ona ũkĩmenyaga kĩhumo kĩa ũhoro harĩa ũrĩ. Ũngĩtũra wambararĩtie kĩhumo nĩ ũgwati. Bwana asifiwe sana. Niĩ kuma rĩrĩa ma ndaingĩrire Theophilus, toiga kũhĩga, ĩĩ nĩma kana tiguo? Na nĩ ũĩ mũbatiĩ kũhonoka tondũ nĩ mwanambararia Theophilus. Bwana asifiwe sana. Mũkariganĩrwo nĩ kwambararia Ngai ũrĩa we. Ĩĩ nĩ kĩgongona kĩa Ngai no gĩtirĩ na hinya kũrĩ kĩgongona kĩrĩa kĩarutirwo mũtharaba igũrũ mũthenya barigici. Nĩ hekarũ, nĩ hema, No tiyo ĩna hinya. Ngai akiuga ndatũraga nyũmba iria ciakĩtwo na moko ma andũ, na ici nĩ imwe ciacio. Ngai no athame gũkũ nĩ ũndũ wa mwĩtĩo witũ, nĩ ũndũ wa nĩmĩ citũ. Bwana asifiwe sana. Maũndũ mangĩ ndĩraria tondũ wĩ mũgima, waigua nĩ ũkũnyita na nĩ ũgũtaũkwo. Na rĩu ndũrĩ kũndũ ũngĩthiĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩ hinya wa Ngai, nĩ ũtorania wa Ngai. Nĩ kũiguĩrĩrwo tha nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Rekei tume rebo-inĩ ya kanitha witũ ndwĩkaga, kĩgongona gitũ gĩtiĩkaga. Twahota gũcoka ndini-inĩ tũtekũmenya. Amen. Nĩ njũĩ haha mũngĩtua kũruta ũira ũrĩa mwanambararia Theophilus. Na nĩguo, it is very true. No tondũ tũrĩ ũhoro-inĩ wa gũthambio na gũtherio, rekei tũthambio. Kaũndũ gothe tũngĩcukĩrwo, ariũ na aarĩ a Ithe witũ, rekei twakaigua tũgatiga gũkarakarĩra. Bwana asifiwe sana. Ĩ mũkwenda ũmũhonoke rĩngĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Ta reke ngwĩre, kĩgongona gĩkĩ ndingĩenda kĩgocwo kana kĩambarario kĩeherie rĩtwa rĩa ũrĩa mwene kĩgongona. Bwana asifiwe sana. Ingĩenda rĩtwa rĩa Ngai rĩtũgĩre gũkĩra kĩgongona gĩkĩ. Hinya wa Ngai wonekane igũrũ rĩaku gũkĩra kĩgongona gĩkĩ. Nĩguo nĩ gĩtũrutĩte, nĩ gĩtũthomithĩtie. Bwana asifiwe sana. No rĩtwa rĩa ũrĩa ũrĩ hinya rekei rĩtũgĩre. Nĩ njũĩ nĩ mũrathimĩtwo. Na ndĩramwĩra ũguo tondũ nĩ mũgimarĩte rĩu. Nĩũĩ rĩrĩa andũ magimara? Ũrutani wa andũ agima ti ũndũ ũmwe na wa andũ arĩa me natharĩ. Nĩ kũrĩ andũ a mũhonokano megũka matũgĩrie kanitha, matũgĩrie kĩgongona, matũgĩrie Bishop Recho, matũgĩrie Archbishop John Gĩthirĩ, matũgĩrie matũgĩrie, ũkamenya e level-inĩ ya kũrutwo. Bwana asifiwe sana. Rekei twambararie rĩtwa rĩa ũrĩa ũrĩ hinya. Maũndũ maya mothe ndĩraria nĩ marĩa Roho Mũtheru wa Ngai andutĩte na agathomithia. Nĩ maũndũ nyandĩkaga handũ ibuku-inĩ. Mũthenya mũna Ngai akĩnduta ũũ na ũũ na ũũ. Mũthenya mũna Ngai akĩndwara rũgendo rũrũ. Mũthenya mũna Ngai akĩnyonia ũndũ ũyũ na kĩoneki na kĩroto. Mũthenya mũna nĩ level ĩ igũrũ mũno ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Na nĩ ũtorania wa Ngai wĩ igũrũ mũno. Na nĩkĩo wonaga maũndũ mangĩ na mangĩ niĩ nditindanagĩrĩra na ndiaragia. Nĩ kũmenya hau rĩ, hau anga nĩ ndahĩtũkĩte tene, hau anga nĩ ndoimĩte tene. Nĩ thengiũ Ngai. Bwana asifiwe sana. Ũguo Ngai amũrathime na amwĩke wega. No tũgũthiĩ tũkĩaragia maũndũ maingĩ kahora kahora, kahora kahora, nĩgetha na ũmenye niĩ Ngai nĩ atũteithĩtie, nĩ atũhete memory njega. Ũguo tũgũthiĩ tũgĩthiaga kahora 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 kahora, na nĩ tũgũthiĩ tũkĩnyitaga. Twĩ thĩinĩ wa Jeremia 31. Hamwe na maũndũ macio twarĩtie, Ngai tweiga moko-inĩ maku. Tũkĩingĩra kiugo-inĩ gĩkĩ gĩaku, Jehova reke gĩtũtongorie. Ũrutani ũyũ nĩ waku, na ndingĩhota kũũrutana kana kũũthomithia athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi ũtahotithĩtie. Ndũkanareke ndĩtĩĩe nĩ tondũ wa ithenya rĩrĩ ũũheete. Ndũkanareke ndĩtĩĩre andũ aya nĩ tondũ wa ihinda rĩrĩ ũũheete. Ndũkanareke ndĩhoke indo cia gũthira ihinda-inĩ rĩrĩ Ngai kĩgongona kĩa ma ũũheete. Reke ndĩhoke o kiugo gĩaku, reke ndĩhoke rĩtwa rĩaku. Na tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya Ngai, He andũ aya ũguũrio wa maũndũ marĩa maritũ mũno na marĩa me thĩiniĩ mũno. Tũtikae gũtongorio nĩ roho wa mwĩtĩo, tũtikae gũtongorio nĩ roho wa mwĩyono. Tũhe kũnyiha mũno na gũgwathĩkĩra mũno Ngai. Ngoro-inĩ citũ ikwĩnyihĩrie, meciria-inĩ maitũ tũkwĩnyihĩrie, nĩ tondũ tu wa ũthamaki waku. He gũkwĩnyihĩria mũno mũrĩithi mwega. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku ũrĩa umaga roho-inĩ waku mũtheru, agĩtũruta na agĩtũthomithia, na agĩtwarĩria maũndũ marĩa me hitho-inĩ, akamaguũria, tũkamamenya na tũkamaigua na tũkamataũkwo. Ti-itherũ Roho wa Ngai nĩũguũrĩtie maũndũ maritũ me hitho-inĩ. Mangĩ ona ũngĩtarĩria andũ aya matingĩnyita na matingĩtaũkwo. No we wamathomithia nĩ mekũigua na nĩ megũtaũkwo na nĩ mekũnyita. Nĩ thengiũ Ngai. Ti-itherũ ta ũrĩa ndanakũhoya atĩ ũrekererie Roho waku Mũtheru atũthomithie maũndũ marĩa marĩ hitho-inĩ, nĩ nguonete. Mangĩ o na matirĩ magĩa meciria-inĩ makwa. Ndĩciragia ndĩ mwagĩrĩru mũno. Ndĩciragia kĩgongona gĩkĩ nĩkĩo kĩagĩrĩru gũkĩra rĩtwa rĩaku. No nĩ thengiũ nĩ kũnduta na gũthomithia. Nĩ thengiũ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ kũndarĩria maũndũ marĩa marĩ hitho-inĩ ma ũthamaki waku. Ndũkanatũime muoyo wa tene na tene. Na tondũ nĩ twĩriragĩria gũgatũũrania nawe mĩaka ĩtarĩ mũthia, mahinda makinya Ngai, thiĩ na mbere na kũnduta na gũthomithia. Na niĩ thiĩ na mbere na gũgũthikĩrĩria, na wandua coro wa andũ aya, ũreke ndĩũhuhe itegwĩtigĩra. Ũreke ndĩũhuhe itegũthangania. Ũreke nduĩke mũgambo waku ũkinyĩre kĩrĩndĩ. Na tondũ nĩ ũrĩ tha njiguĩrĩra tha, na nĩ thengiũ Ngai. Ngitĩra na ũndũĩrĩre na ũhotanĩre. Na maũndũ marĩa ũnjĩrĩte njarie nĩ ngwaria. Maũndũ marĩa ũnjĩrĩte njuge nĩ nguga. Ndirĩ ũndũ o na ũmwe itekuga na itekwaria, tondũ wĩtagwo Ngai. Na ndirĩ ũndũ o na ũmwe ngũhithĩrĩra, wee mũrĩithi mwega. Na ndigwĩtigĩra, tondũ nũmĩrĩire Jesu njamba ĩrĩ ũrũme. Wĩ Ngai igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Wĩ Ngai igũrũ rĩa mũtũrĩre witũ. Wĩ Ngai igũrũ rĩa mĩkĩre itũ ya maũndũ. Wĩ Ngai. Ti itherũ nĩ ũtũhete ũmenyo. Ti itherũ nĩ ũtũhete ũũgĩ. Kũgerera roho-inĩ waku mũtheru. Nĩ nyonete ũcoketie ihoya rĩrĩ. Nĩ nyonete ũtwaranĩte nani. Ũkĩguũria maũndũ marĩa marĩ hitho-inĩ ma ũthamaki wa Ngai. Ndanahoera kĩrĩndĩ gĩkĩ na ciugo ici, no ndiramenyaga o na niĩ nĩ ũkũnguũrĩria maũndũ marĩa marĩ hitho-inĩ, marĩa mangĩtũma ndĩgũthe gĩthũri, marĩa mangĩtũma nyone ta arĩ niĩ, marĩa mangĩtũma nyone ta arĩ hinya wakwa. Ngagũtĩĩa mũno we Ngai wa igũrũ, na ngakwambararia mũno mũrĩithi mwega. Nĩ thengiũ Jesu. Ngai wakwa mwathani wakwa, ũranjarĩirie na mũgambo mũnene atĩ ndamathia yahĩa ĩkiuga nĩ ĩtũkinyĩrĩre. Twambĩte gũkorwo na ndamathia ya mbeca na ũraguũria maũndũ marĩ thĩiniĩ mũno, maũndũ maritũ. Ngai nĩ thengiũ tondũ wĩtagwo Ngai. Tũhe ũtaũku na ũtũhe ũmenyo, nĩ twakwĩnyihĩria mũno. Ndũkanareke twĩtue nĩ tũĩ ũhonokio-inĩ. Ndũkanareke twĩtue nĩ tũĩ Jesu kĩgongona kĩa ma. Reke tũrutwo na tũthomithio nĩ Roho waku Mũtheru, ũrĩa ũtangĩtũhĩnga atũikie irima, ũrĩa ũrĩ ũrutani ũrĩa wa ma, ũrutani ũrĩa ũtangĩcenjia na ũtangĩgarũrũka. Nĩ thengiũ nĩ gũtũcokeria ũtungata witũ. Nĩ thengiũ Ngai. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Ndaria kĩrathimo kĩa meciria igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Ndaria kĩrathimo kĩa ũgĩ igũrũ rĩa andũ aku, na ndaria kĩrathimo gĩa ũtaũku wa maũndũ igũrũ rĩa andũ aya aku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na tondũ nĩ ũrĩ tha, tũiguĩrĩre tha Mwathani. Tondũ nĩ ũrĩ hinya, Ngai tũiguĩrĩre tha. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ti-itherũ ndaria kĩrathimo gĩa ũtaũku. Twanerwo tũrathimwo tũgeciria tũrerwo tũrathimwo na mĩgũnda na thahabu. O indo iria ũroiga nĩ cia gũthira. No ndetia kĩrathimo kĩa ũgĩ igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ, na igũrũ rĩa athuri aya na atumia, na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Ndaria kĩrathimo kĩa ũmenyo. Ndaria kĩrathimo gĩa kwĩnyihanĩria mũndũ na ũrĩa ũngĩ na gũkwĩnyihĩria mũno we Ngai wa igũrũ. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndaria kĩrathimo kĩrĩa kiumanaga na kũrĩ we gĩa kiugo gĩaku. Ũtũhe roho wa ũgĩ na wa gũtaũkwo na wa kũmenya ũrĩa ũtariĩ na ũrĩa ũhana kũgerera kiugo-inĩ gĩaku Ngai. Hatirĩ njĩra ĩngĩ. Kiugo gĩaku nĩ kĩa ma. Kiugo gĩaku nĩ gĩa ũtorania. Kiugo gĩaku nĩ kĩrĩ ũhoti. Nĩ thengiũ Jesu kĩgongona kĩa ma. Tũiguĩrĩre tha. Twĩ moko-inĩ maku maũndũ-inĩ mothe. Tũĩ we nĩwe ũmenyo witũ. We nĩwe ũgĩ witũ. We nĩwe ũhotani witũ. Nĩkĩo twakwĩrirĩria mũno we Jesu kĩgongona kĩa matu-inĩ. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twahoya ũgitĩri waku na kũmenyererwo nĩwe. Tũtigithũkanie na thĩ ĩno ĩtarĩ gĩkindĩrio na mbara ciayo. Jehova thĩ ĩno ĩtĩaga tondũ ĩ kwayo. No ithuĩ nĩ njũĩ nĩ ũgũtũtoranĩria. Tũgatũrania nawe mĩaka ĩtarĩ mũthia. We Ngai wa igũrũ. Nĩ tũkwendete rũcinĩ rũrũ. Amũkĩra ngumo na ũgoci. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Jesu mwega na mũtugi mũiguaga na mũhoreri ũka tũtũranie nawe tũgĩthiĩ gwaku Zayuni twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Jesu okire atuĩke njĩra mũtharaba ũtuĩke ngathĩ nayo thakame tigiti ya gũtũtwara matu-inĩ. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Rĩrĩa ndũrĩrĩ ikeruta mĩthiĩre ya Isiraeli noguo magaciarithanio na ciana cia kĩrathimo. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Ngai erire Iburahĩmu ndarĩkia gũkũrathima nawe arĩa othe ũkarathima na niĩ nĩngamarathima. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Johana nĩonire nyamũ ĩkiuma thĩinĩ wa irima Ona Danieli nĩonire ĩgĩthũkia ciathĩ cia Ngai. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Nyamũ ĩyo yarĩ ya mbere ĩringwo iringa rĩa gĩkuũ, na rĩu ningĩ nĩyonu mũndũ ũrĩa mũũgĩ nĩamenye. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Kũrathimwo nĩ arĩa marĩ na roho wa gũkũrana, makũranage ũrathi wa Danieli na kũguũrĩrio. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Tuĩria wega ũmenye njĩra ĩrĩa ya gũthiĩ kwa Ngai, tondũ njĩra nĩ nyingĩ ma cia gũthiĩ kwa mũcukani. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Ngai na Jesũ na Roho matũire moragia atĩrĩ, andũ akwa moraga nĩkĩ? Moraga nĩ kwaga ũmenyo. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Ngai na Jesũ na Roho matũire moragia atĩrĩ, kwĩ mũndũ ũngĩtia njĩra arege gũcarĩrĩria. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Nĩmũkeonera nama rĩrĩa ihinda rĩgakinya, arĩa metagwo mĩgarũ mahutatĩire Mwathani. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Jesũ mwega na mũtugi, mũigua tha na mũhoreri, ũka tũtũranie nawe tũgĩthiĩ gwaku Zayuni. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa Jeremia 21 tũkinyio harĩa tũgũkinyia ũthiĩ ũririkanĩte hau nĩ twathomete hau nĩ twathomete hau nĩ twathomete. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, ihinda rĩu rĩ nĩ ngakorwo ndĩ Ngai wa andũ othe a mbarĩ cia Isiraeli, nao matuĩke andũ akwa, ũguo nĩguo Jehova ekuuga. Ngwĩciria nĩ waririkana handũ hau tũgĩthoma, nĩ waririkana ũhoro ũcio. Ningĩ Jehova ekuuga ũũ, Atĩrĩrĩ, andũ arĩa maatigirio nĩ rũhiũ rwa njora nĩmetĩkĩrĩkire me kũu werũ-inĩ, o hĩndĩ ĩrĩa Isiraeli eriragĩria mũno kũhurũka. Andũ arĩa maatigirio nĩ hiũ cia njora, nĩ rũhiũ rwa njora. Bwana asifiwe sana. O hĩndĩ ĩrĩa nĩmetĩkĩrĩkire, Bwana asifiwe sana, nĩguo kiugo kĩroiga, marĩ o kũu werũ-inĩ. Na gwĩtĩkĩrĩka wĩ werũ-inĩ nĩ ũhoro mũritũ mũno. Nũĩ Ngai angĩkũhe gwĩtĩkĩrĩka wĩ werũ-inĩ ndwagaga maĩ ma kũnyua. Ngai angĩkũhe gwĩtĩkĩrĩka wĩ werũ-inĩ ndwagaga kũrĩha nyũmba, ndwagaga mbeca cia kũrĩa, na wĩ werũ-inĩ, ndũrĩ wĩra wĩ werũ-inĩ, wĩ njangwani. Ngai arokũhe gwĩtĩkĩrĩka werũ-inĩ ũrĩa ũrĩ thĩinĩ waguo. Na Ngai arokũhe ũhotani ũrĩ werũ-inĩ. O hĩndĩ ĩrĩa Isiraeli eriragĩria mũno kũhurũka. Bwana asifiwe sana. Ũhoro wa kũhurũka nĩ kwa mĩthemba mĩingĩ. No ũkorwo ũkĩenda kũhurũka ũthikĩrĩrie Ngai, no ũkorwo ũkĩenda kũhurũka mĩnoga mĩritũ, no ũkorwo ũkĩrirĩria kũhurũka tondũ ũtũrĩte mahenya-inĩ. Na nĩkĩo gĩtũmaga wone mũndũ ũtũrĩte ihenya-inĩ wĩra-inĩ kwĩ hĩndĩ ĩkinyaga agathiĩ ritaya. Ona tiga nĩ ta rĩu gũkũgĩa na kaũndũ ga kũhĩngĩca andũ Kenya macenjie gatiba rĩngĩ, tondũ wa nene kwĩyenda, nĩ gũkwambĩrĩria kambĩni ĩyo ihinda rĩtarĩ kũraihu. Na nĩ tũkũhenio nĩ mangavana, nĩ maseneta, nĩ andũ arĩa marĩ kuo, na andũ no mekũheneka. Ngwĩraga ũndũ ũrĩa wĩho. Bwana asifiwe sana. Mũndũ nĩ arutaga wĩra akerirĩria kũhurũka. No andũ aingĩ marutaga wĩra makerirĩria o gũthiĩ na mbere na wĩra ũcio nĩgetha maiyange, matikoime ũnene-inĩ, matikae gũkinyĩrwo nĩ indo iria maiyĩte kana iria manaiya. Ũguo nĩkĩo gĩtũmaga wone rĩngĩ na rĩngĩ mawatho magĩcenjia. Nĩ ũhoro wa gũtongorio nĩ hinya wa wathani na andũ gũkorwo marĩ akoroku nĩ ũtongoria. Atĩ ũhoro ũcio ndaruta nakũ? Andĩka handũ. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, Nake Jehova aanyumĩrĩire kũu kũraya akĩnjĩra ũũ, 'Ti-itherũ ngwendete wendo ũrĩa ũtũũraga tene na tene. Tondũ ũcio no ngirĩrĩirie gũgwĩka maũndũ ma ũtugi. Nĩ ũkũririkana tũgĩthoma kiugo kĩu? Ĩĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Atĩ nake Jehova aanyumĩrĩire kũu kũraya, akĩnjĩra ũũ, Ti-itherũ ngwendete wendo ũrĩa ũtũũraga tene na tene. Gĩthirĩ wa Nding'ũri, ngwendete wendo ũrĩa ũtũũraga tene na tene. Nĩ Jehova ũraria kũgerera kanua-inĩ ka mũndũ ũgwĩtwo Jeremiah. Kũrĩ mamwĩtaga Jeremiah, kũrĩ mamwĩtaga Jeremia, Gĩkũyũ gĩa Kĩambu tũmwĩtaga Jeremia. Bwana asifiwe sana. Atĩ wendo ũrĩa ũtũũraga tene na tene nĩguo Ngai witũ akwendete naguo, we Njoki Rahab, we Benedita Ndegwa, wendo ũrĩa Ngai akwendete naguo nĩmo wa Ndĩritũ, nĩ wendo wa gũtũũra tene na tene. Milka Gĩtaũ, wendo ũrĩa Ngai akwendete naguo, ona ũngĩtara, nĩ wendo ũrĩa ũtũũraga tene na tene. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. We George Kĩari, wendo ũrĩa Ngai witũ akwendete naguo, nĩ wendo ũrĩa ũtũũraga, haha ũnyite mũno, tene na tene. Ũguo nĩ kũrĩ wendo ũtatũũraga. Ta rĩu wendo wa athuri na atumia nĩ ũthiraga na maka file divorce. No wendo wa Ngai witũ ũtũũraga tene na tene. No wĩtĩkĩ, no wendire kuma wega-inĩ wa Ngai, backslide. Nowe wendo ũrĩa twendete naguo. Kuma rĩrĩa atũmire mũriũ mũhuro wa riũa, nĩ wendo ũtũũraga tene na tene. Ngai witũ arotũteithia. Tondũ ũcio no ngirĩrĩirie gũgwĩka maũndũ ma ũtugi. Ngai ũyũ no egũthiĩ na mbere na kũngitĩra, ũcio nĩ ũndũ wa ũtugi. Ngai ũyũ no egũthiĩ na mbere na gũkũmenyerera, ũcio nĩ ũndũ wa ũtugi. Ngai ũyũ no egũthiĩ na mbere na gũkũhe gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua na gĩa kwĩhumba, ũcio nĩ ũndũ wa ũtugi. Ũtugi wa Ngai egũkũhe nginya ha gũikara. Ũtugi wa Ngai egũkũhe nginya kamũgũnda ũngĩrĩma tũnyeni, ũcio nĩ ũtugi. Na nĩ kũrĩ ũtugi ũtugĩtwo naguo nĩ Ngai na ndũrawona. Nĩ kũrĩ ũtugi ũtugĩtwo naguo nĩ igũrũ no ndũrawona. Ta reke ngũririkanie ũtugi ũmwe, ũgima wa mwĩrĩ. Nĩ wona ũtugi ũcio ũtugĩtwo naguo wa ũgima wa mwĩrĩ, gocithia Ngai naguo ũmũthĩ. Nĩ wona ũtugi ũcio ũtugĩtwo naguo nĩ Ngai mũthenya wa ũmũthĩ, tĩithia Ngai naguo. Nĩ wona ũtugi ũcio ũtugĩtwo naguo nĩ Ngai mũthenya wa ũmũthĩ, ambararia Ngai naguo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũteithie ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Ngai witũ nĩ atũteithie. Ũtugi ũrĩa Ngai atũtugĩte naguo, rekei tũmũtĩithie naguo. Nĩ ũtugi. Tiga kuona hinya waku, ona ũtugi wa Ngai. Ta rora ngari ĩyo ĩ hau haku nja, ũcio nĩ ũtugi wa Ngai. Ta rora ngari ĩyo ũratwarithia, ũcio nĩ ũtugi wa Ngai. Ta rora nyũmba ĩyo ũrakire, ũcio nĩ ũtugi wa Ngai. Ta rora ciana ciaku no irathoma na no ũretwo cũcũ na ũgakena, ũcio nĩ ũtugi wa Ngai. Ĩ nĩ mũĩ ona gwĩtwo cũcũ nĩ ũtugi wa Ngai. Nĩ mũĩ ona gwĩtwo guka nĩ ũtugi wa Ngai. Nĩ aigana matetirwo na nĩ ũmoĩ. Nĩ ũtugi wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũĩ ona gũkorwo wĩna ciana ng'ima, ciana igathoma na ikarĩkia, ũcio nĩ ũtugi wa Ngai. Ũcio nĩ ũndũ ũbatiĩ kwambararia Ngai mũno nĩ tondũ waguo. Ũtugi wa Ngai nĩ mũingĩ. Tondũ ũcio no ngirĩrĩirie gũgwĩka maũndũ ma ũtugi. Jeremia nĩ kũũmĩrĩrio omagĩrĩrio. Akĩrwo Jeremia no gũthiĩ na mbere. Ona kũrara maĩ-inĩ mahehu, ndoro-inĩ, ona kũrara ndungu-inĩ wohereirio, ũkaga kũnyitwo nĩ pneumonia, ũkaga nginya kũrwara homa na nĩ heho-inĩ, ũcio nĩ ũtugi wa Ngai. Nĩ ũĩ nĩ Ngai ũtũgitagĩra mĩrimũ-inĩ. Nĩ mũĩ nĩ Ngai ũtũtũragia muoyo ona tũtarĩ arwaru kana tũrĩ arwaru tũrĩ ũtugi-inĩ wa Ngai. Mwathani arogocwo. Nĩ ũĩ wĩ payroll-inĩ kana ũtarĩ payroll-inĩ ũcio nĩ ũtugi wa Ngai. Tondũ ona ũtarĩ payroll-inĩ rĩ, ndũrĩ ũraruta ũira wa kũrarĩra. Ũcio akĩrĩ ũtugi wa Ngai. Nĩ mũĩ ũtugi wa Ngai nĩ mũingĩ na tũtiraũ consider. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ, nĩ tũbatiĩ nĩ gũtaũkwo nĩ ũtugi wa Ngai. Ta thikĩrĩria ũigue thĩinĩ wa kamũraini ga kana, Jeremia 31, nĩ kũ highlight tũrathiĩ tũ highlight ĩte nĩgetha tũkinye harĩa twakinyĩtie harĩa 17. Na nĩngacoka gũgwaka, nawe ũikare ũrũmĩte, wee mũirĩtu ũyũ mwarĩ wa Isiraeli, ningĩ ũcoke kũgemio ũhũrĩrũo ihembe, na ũcomoke rũĩmbo-inĩ rũa andũ arĩa maambĩrĩirie maũndũ ma gĩkeno. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Nĩ Ngai ũgũtwaka. Kũrĩa twakũrĩtwo nĩ Caitani, nĩ Ngai ũgũtwaka. Ngai ũririkane ona kĩgongona gĩaku kũrĩa gĩakũrĩtwo nĩ caitani nĩwe ũgũgĩaka. Andũ arĩa mathũkĩtio meciria nĩ caitani nĩwe ũkũmaka. Ngai nĩwe ũkũnjaka kũrĩa njakũrĩtwo mĩako nĩ ndaimono. Andũ aya kũrĩa makũrĩtwo mĩako nĩ caitani, Ngai witũ nĩwe ũkũmaka. Ngai nĩ egũcoka atwake. Nĩ twakũrĩtwo biũ. Reke ngwĩre andũ nĩ mathũkĩtie rĩtwa rĩaku. Reke ngwĩre andũ nĩ magũcambĩtie. Reke ngwĩre ũikĩrĩtwo nginya ngathĩti-inĩ. Ũgakũrwo. Ngai nĩwe ũgũcoka atwake. Nĩ njetereire gwakwo nĩwe Ngai. Nĩ njetereire gwakwo nĩwe meciria-inĩ makwa. Kwĩ hĩndĩ maratharũka. Ngoro yakwa kwĩ hĩndĩ ĩratũkũyana. Ngai njaka. Nĩ tondũ wa wĩra waku kĩũmbe. Kwĩ hĩndĩ ĩrakinya ũkeyũria kĩũria. Na ũkaigua ũndũ ũcio nĩ mũritũ. Ũkaigua nĩ wakũrwo, ngoro nĩ yathigithana. Mwaka ũcio wakũrĩtwo Ngai nĩ egũgwaka. Nĩ njũĩ nĩ wakũrĩtwo mwena-inĩ wa ciana, Ngai nĩ egũgwaka. Nĩ wakũrĩtwo mwena-inĩ wa kĩbiacara, Ngai nĩ egũgwaka, tiga kũmaka. Tiga gwĩtigĩra. Bwana asifiwe sana. Nĩ njũĩ nĩ wakũrĩtwo, no Ngai nĩ egũgwaka. Amen. Na Ngai agĩcoka gũgwaka, ũgũcomoka ta wacomoka rwĩmbo-inĩ, na ũgũcoka wĩ mũgemie. Ngai ũrĩa wakũrire mũndũ ũgwĩtwo Ayubu, nowe wamwakire, agĩcomoka ruo-inĩ rũu, agĩcomoka mwaki-inĩ ũcio e mũgemu. Bwana asifiwe sana. Ngai ũrĩa wanakũra atumia arĩa mathatĩte, magacamba matũũra mothe, nĩwe wamakire, magĩcomoka kuo marĩ athatũku na magĩte ciana. Kĩnyũrũri kĩrĩa ũnyũrũrĩtio nakĩo, nĩ Ngai ũgũtũma wakĩke, na ũgũcomoka thĩinĩ wa kĩnyũrũri-inĩ kĩu ũgemetio ta umĩte rwĩmbo-inĩ. Tondũ Ngai nĩ Ngai. Ngai witũ nĩwe ũgũtũma wakĩke. Nĩ kiugo gitũ kĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Ngai witũ nĩwe ũgũtũma wakĩke. Atĩ na nĩngacoka gũgwaka. Nawe ũikare ũrũmĩte, we mũirĩtu ũyũ mwarĩ wa Isiraeli. Ningĩ ũcoke kũgemio, ũhũrĩrwo ihembe, na ũcomoke, ugai ameni. Ũgũcomoka rwĩmbo-inĩ rwa andũ arĩa mabarĩrĩire maũndũ ma gĩkeno. Ũgũcomoka rwĩmbo-inĩ na ũthiĩ na mbere na mĩkĩre yaku ya maũndũ, tondũ Ngai nĩ Ngai. Tondũ Ngai nĩ arĩ hinya. Tondũ Ngai nĩ arĩ ũhoti. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Ngai nĩ ekũreka wakĩke tondũ nĩwe ũragwaka. Kũrĩa ũtharĩtio ũkamomoka ũgathira biũ. Atĩ andũ acio mamanjambĩtie mahũrĩte. Kũu wakũrĩtwo nĩ ũgwakĩka rĩngĩ. Na ũgũcomoka rĩngĩ wĩ mũtheru. Na ũhana ta uma rwĩmbo-inĩ rwa andũ arĩa mabarĩrĩire maũndũ wega. Tiga kũmaka. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arogũteithia na Ngai witũ arokũhotanĩra. Menya ũyũ Ngai nĩwe ũgũgwaka, ariũ na arĩ ithe witũ. Menya ũyũ Ngai nĩwe ũgũkũhotanĩra. Ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai, mũrĩ ahotanĩre nĩ Ngai, mũrĩ aririkane nĩ Ngai. Ngai witũ aromũtoranĩria maũndũ-inĩ mothe. Ngai witũ aromwaka mwako mũrũmu, na kũrĩa mwakũrĩtwo Ngai amwake, kũrĩa mũmomoretwo Ngai amwake. Nĩguo kiugo gĩatwĩra mũthenya wa ũmũthĩ. Kũrĩa ũthinĩkanĩtio Ngai akũhande wega, kũrĩa ũharaganĩtio Ngai agũcokanĩrĩrie. We mũirĩtu ũyũ mwarĩ wa Isiraeli, we mũthuri ũyũ, we mũtumia ũyũ, we mwanake mũirĩtu na mwana mũnyinyi, kũrĩa ũtharĩtio Ngai witũ nĩ egũgwaka. Na ũgĩcomoka mwako-inĩ wa Ngai, ũgũcomoka ta umĩte rwĩmbo-inĩ. Ũyũ nĩwe Ngai ũrĩa tũgũtũrĩra. Ũyũ nĩwe Ngai ũrĩa tũgũtũra tũtungatĩte. Ngai ũgũtwaka wega. Ngai ũgũtwaka mwako mwega na mũrũmu. Tũgĩcomoka, ona gũtirĩ andũ magacoka kũririkana twarĩ atharie. Tondũ Ngai nĩwe ũgũtwaka na mwako mwega wa kĩroho. Thengiũ Ngai, tondũ nĩ watwĩra nĩ ũgũtwaka. Bwana asifiwe sana. Nĩ thengiũ mũrĩithi mwega, tondũ nĩ watwĩra nĩ ũgũtwaka. Amen. We nĩ wĩharĩirie gwakwo nĩ Ngai kũrĩa wakũrĩtwo. Kũrĩa ũhihinyĩtwo rĩ, kũrĩa ũtharĩtio rĩ, nĩ wĩharĩirie gũcokio nĩ ũyũ ũrĩ hinya na ũyũ ũrĩ ũhoti, Ngai wa igũrũ. Nĩ ũĩ, ona ngoro yaku nĩ ĩtharagio nĩ Caitani ĩkahandwo mwĩtĩo. Ah, maũndũ macio marario niĩ ti makwa. Ũcio nĩ mwĩtĩo. Ngai nĩ agũtharie mwako-inĩ wa mwĩtĩo agwake mwako wake mwega mũrũmu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai witũ arokũhotanĩra ndungata na ngombo ya wĩra wa Mwathani, tondũ we wĩ ndungata wakwo mwako mwega nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Andũ makuona moigaga atĩa kwanyu mũciĩ, a itũũra, kũrĩ mwaka ũrĩa makũmomoreire? Kũrĩ andũ mathekagĩrĩrwo nĩ tondũ mĩako ya mĩtũrĩre yao nĩ yatharirio, Ngai nĩ agwakĩte rĩngĩ. Nĩ kũrĩ andũ mĩĩrĩ yao nĩ yagacirio nĩ mĩrimũ. We nĩ ũgwakwo mwako mwega wa mwĩrĩ mũthaka na wĩna hinya wa gũtungata Ngai. Tondũ Ngai nĩ Ngai. Ũyũ Ngai ndarĩ hĩndĩ egũcenjia ona kana agarũrũke. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Bwana asifiwe sana. Atĩ na ũcomoke rwĩmbo-inĩ rwa andũ arĩa mabarĩrĩire maũndũ ma gĩkeno. O na ningĩ nĩũgacoka kũhanda mĩgũnda ya mĩthabibũ irĩma-inĩ cia Samaria igũrũ, ahandi mamĩhande na macoke kwĩhũnĩrĩria maciaro mayo, nĩ ũndũ nĩhakagĩa mũthenya, naguo nĩguo arangĩri arĩa marangaga, marangaga ithũngũri cia Efiraimu makaanĩrĩra makiugaga atĩrĩ, Ũkĩrai twambate tũkinye Zayuni he Jehova Ngai witũ. Nĩ ũndũ Jehova ekuuga ũũ, Kũngũĩrai Jakubu, mũmũinĩre mũkenete, o na mũkũngũĩre mũnene wa ndũrĩrĩ, hunjanĩriai ũhoro mũgĩkũngũyagia mũkiugaga atĩrĩ, Ĩ Jehova, honokia andũ aku, o arĩa matigarĩte Isiraeli. Bwana asifiwe sana. Ngai honokia andũ aku, arĩa matigarĩte Isiraeli. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũteithia. Ngai honokia rũrĩrĩ rũrĩa rũtigarĩte rwa Isiraeli, ona bũrũri waku wa Isiraeli ũhonokie, tondũ nĩ rũrigicĩirio nĩ thũ. Isiraeli rĩu harĩa ĩrĩ ĩ handũ haceke mũno, ĩrigicĩirio nĩ thũ, gũtirĩ andũ marenda kũmaigua. Na ũguo nĩguo maandĩko moigĩte. Bwana asifiwe sana. No thĩ ĩno nĩ ĩkũmenya Isiraeli ndĩrĩ yatorio nĩ mbaara. O na athamaki mũmarigicĩrie kana mwage kũmarigicĩria, Isiraeli nĩ rĩa mũthamaki wa athamaki. Na Ngai aroririkana ciana cia Isiraeli, ciana nyinyi, athuri akũrũ. Ngai aroririkana maũndũ marĩa marĩ kuo. Ithuĩ nĩ gũkũngũĩra tũgũkũngũĩra Mũisiraeli akĩhotanĩrwo. O na angĩrigicĩrio nĩ thĩ ĩno yothe, Ngai no ekũhotanĩra Isiraeli. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ amũrathime ariũ na arĩ ithe witũ. Twakinyia hau raini ya mũgwanja, rũciũ tũgathoma raini ya kanana na ũkaririkana. Nĩ twaiguanĩra? Ngai witũ amũrathime na Ngai witũ amũhotanĩre. Na mũndũ wĩna sadaka yake nĩ arute na ndakaigue na thĩna. Ndaria kĩrathimo kũrĩ andũ aku. Ndaria hinya wa Ngai igũrũ rĩa andũ aku. Wĩhokeku waku Ngai reke wonekane. Mwaka ũrĩa twakũrĩtwo nĩ ũgũtwaka mwaka ũngĩ mwerũ. Ti itherũ nĩ ũtũrũĩrĩire Ngai. Nĩ ũrũĩrĩire kĩgongona gĩaku Mwathani. Mwaka ũyũ twanageria gwakũrwo no we nĩ ũtwakĩte wega. Ndaria kĩrathimo kũrĩ athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Mĩako ĩrĩa yakũrĩtwo igũrũ rĩao, mĩake rĩngĩ na macomoke tarĩ rwĩmbo-inĩ megũcomoka. Rwĩmbo rũrĩa rũinagwo nĩ andũ arĩa mabarĩrĩire wega. Thengiũ Ngai. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ aya, igũrũ rĩa indo ciao iria mekũruta. Ũmũthĩ arĩ guo mũthenya ũrĩa twacoka kĩgongona-inĩ. Magongona mothe mangĩrutwo ma ngatho nĩ andũ aya, nĩ gũtwĩhokera kĩgongona hĩndĩ ĩngĩ. Jehova ũmamũkĩre. Arĩa ũkũhe ũtaũku, arĩa ũkũhe ũmenyo, Jehova nĩ thengiũ. Nĩ magongona ma ngatho ma gũtũcokia wĩra-inĩ waku mahoya-inĩ ma rũcinĩ. Mamũkĩre o ũrĩa matariĩ na o ũrĩa maigana. Amũkĩra magongona ma athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, tondũ nĩ watwĩhokera ihinda rĩngĩ. Nĩ matukũ mathiangu tũterĩgĩte mahoya ma rũcinĩ. Ũguo nĩ twagĩrĩire kũruta magongona ma ngatho na tũkwĩre nĩ thengiũ Ngai. Nĩ thengiũ Mwathani, amũkĩra magongona maitũ ma ngatho. Amũkĩra mũrĩithi mwega. Arĩa marĩ na arĩa matarĩ nĩ aku. No niĩ ta ndungata na ngombo ya wĩra waku, ndakwĩra wamũkĩre magongona kuma ũriku-inĩ wa ngoro citũ. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Tindania na ithuĩ mũrĩithi mwega nĩ tondũ wĩ mwega na ũtwarane hamwe na ithuĩ. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega. Tuonane hwaĩ-inĩ mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ na tũramemerekia ĩmwe kwa ĩmwe thĩinĩ wa itũra rĩa Gathanjĩ Mũnjeme, na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ egũtũteithia na nĩ egũtwĩka maũndũ mega. Na mwĩ karibu sana mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ nĩgetha tũcokererie na ũrutani ũrĩa Ngai witũ aguũrĩtie na ũrĩa aheanĩte thĩinĩ wa ibuku-inĩ rĩa kũguũrĩrio. Bye bye. God bless you. Mũrũ wa Ngai oigire andũ arĩa a mũhĩrĩga wake nĩ arĩa maiguĩte watho wa ithe makaũrũmĩrĩra na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. No mũtheru amũciarire mũtuĩke a ithe ũmwe na mũtuĩke a nyina ũmwe na mũhĩrĩga ũmwe na mũthaitha Ndamũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Thiagai mũiyũirwo nĩ tha mũkĩmenyagĩrĩra maathani ma Jehova Ngai nĩmo muoyo wanyu. Ndamũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Gĩai thayũ mwĩrĩgĩrĩire muoyo ũrĩa ũtagathira na gĩkeno kĩrĩa mũigĩirwo mũciĩ wa matu-inĩ. Ndamũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Ngai eranĩire muoyo wa ma nĩkĩo kĩheo gĩake kĩrĩa gĩkaheo arĩa atheru mũciĩ wa matu-inĩ. Ndamũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Roho Mũtheru atonya ngoro ahehenjaga ciĩga agatharia nyũmba ya tene agake ĩngĩ njerũ. Ndamũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Thikĩrĩriai mũigue mũmenye gũkũ thĩ kwĩna nduma nene tondũ Caitani nĩehĩtĩte nĩekũgarũra ngoro ũthũ. Ũmĩrĩriai mũnyite watho ciana cianyu itonye muoyo-inĩ tondũ kwĩna thĩna mũnene gũtomĩrĩrio nĩ ngoro ũthũ. Kũmũthaitha muoe na ma mũhumbwo theru na wendani nĩgetha mbara yokĩra mũhotanĩre ciana cianyu. Ũmĩrĩriai mũnyite watho ciana cianyu itonye muoyo-inĩ tondũ kwĩna thĩna mũnene gũtomĩrĩrio nĩ ngoro ũthũ. Mũiyũrwo nĩ tha na maithori tondũ wa mĩĩro ĩiyũire ngoro ya mawega na mĩhang'o ya kũgarũra ngoro. Tũtiagĩrĩirwo kũhurũka nginya rĩrĩa kĩndũ o gĩothe gĩ thĩinĩ witũ kĩambĩrĩria gũthathaiya Ngai. Ũthathaiya nĩ macokio maitũ ma wendo ũrĩa umaga ngoro-inĩ ya Ithe witũ. Nĩguo Ngai. Ĩya. Kĩrathimo gĩakwa nĩ ũkĩũĩ. Na nĩkĩo rĩu tũragwĩtĩra worship experience ĩrĩa tũkoragwo nayo o kiumia gĩa kerĩ kĩa o mweri kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church, Gĩthũrai 44. Tumũra kanua gaitũ twakwĩra wĩ wa ma. Watumũra tũnua twitũ twakwĩra wĩ wa ma. Wĩ wa ma Ngai. Wĩ Ngai wa ma. Wĩ Ngai wa ma. Wĩ Ngai wa ma. Mũtige kũiganania na Ngai ingĩ. Nĩ ũkanyitanĩra na ithuĩ tũgĩthathaiya. Nayo Theophilus Band matigatigwo na thutha thĩinĩ wa mathaithana maya magĩtongorio nĩ Apostle Ruben Kuria. Nĩ nyĩmbo tũraina tu Ngai, no korwo thĩinĩ witũ mũtũra muoyo tũkĩruta igongona rĩrĩ rĩa gũkũmatha Ngai. Ĩtĩkĩra kwĩyonania mũtũra muoyo, ĩtĩkĩra kwĩyonania Ngai. Lord, we worship you, Jesus. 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 Nĩtwagũtĩĩa. Eh, eh, Ngai, ĩtĩkĩra kwarũkia hinya waku, ĩtĩkĩra kwarũkia hinya waku. Oroho tũkorwo na kahinda ga kwĩruta na kũgayana kiugo kĩa Ngai mũtũra muoyo tũkĩreherwo nĩ ndungata ya Ngai Archbishop John Gĩthĩrĩ. Kanitha wa Korinitho warĩ mũheani mũno na warĩ mũtana mũno. Kanitha wa Galatia warĩ kanitha wa kũnyita andũ ũgeni na kanua. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Paulo akĩrũthĩrĩria akĩona kanitha wa Aefeso ũhoro wa kwĩnyihanĩria gũtirĩ, ũhoro wa gwĩtigĩra Kristo gũtirĩ. Na haha ũmenye haha thĩinĩ wa gũkũ bũrũri-inĩ ũyũ wa Efeso, kanitha-inĩ ũyũ wa Efeso, Johana wa Injili kana Johana wa kũguũrĩrio nĩkuo akuĩrĩire akĩraga andũ endanai. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ũguo tũgĩthiĩ na mbere na worship experience itũ, tũkwendwo tũnyitanĩre mũno, tũgĩe na wendo mũno, twĩtigĩrĩte Kristo. Ndũrĩ haha nĩgetha ũmenyekane, ndũrĩ haha nĩgetha thauti yaku ĩiguĩke, no wĩ haha nĩ tondũ wa gwĩtigĩra Kristo na kwĩnyihĩria Ngai ũrĩa we. Mwathani arogocwo. Ririkana igongona rĩrĩ rĩgakorwo kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church, Gĩthũrai 44, tarĩki 10 mweri ũyũ kwambĩrĩria thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Theophilus Church, Gĩthũrai 44, ĩ harĩa along Kamiti Road, Sokoni stage, next to Akan Energy petrol station, opposite Rista Supermarket. Ĩ hihi we nĩ ũgakorwo kuo? Niĩ nĩ ngakorwo kuo.